ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati hani aho the muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga kuria gwitu mwe mutomaji taga Jenga wabu yo muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu ho the Bũrũri waruma muno makiria Bũrũri wa Gĩkũyũ tukauga ni thayo uria Jabaira. Good morning. Good morning. Ekwega Urioho ndio ni wageithirio muno ni ndagitari Steve Gasi. Ndagitari tutikiunanire njongo muno hwai otogiterere tangaga tumaundu twiri tutatu twa Bũrũri na muno makiria twaragirio horo wa githomo githomo giki kia university marihi andu mena hahu muno na itue kada aciari na arutwo aria metitwo mathukuru maya ni undu wa kurigo tukuri hatia githomo giki. Thirikari nayo kauga mweri 15 mweri uyu ati ni marekereirie riboti ya kuga ni manyihia marihi nacio university kauga nditukinyeire na yatukinyira ri ona tutire nginya na mbeca cia uko aikorwo guo niguo muririhaga tutire nginya na mbeca cia ukorwo tugi sustain university ici. So imwe ciacio makauga neo mahingire acio angi makauga macokerio parallel, acio angi makauga satellite universities soke akire maundu maingi. Good morning, ndakwanjiriria na ndeto mururumo na baki mururumo no maundu ma twaragio horo ya artificial intelligence tondu andu rimwe ni matwikite preoccupied muno no Ũteti uria kurathi na mbere rikarire inini na neo tukoragwo turabata nao aria marahota kunyita language ino. Thirikari Jenga no ite a bold step tondu Kenya na tuika is a continental hub hari horo ya artificial intelligence na nimeukorwo magika training is a training program ya officials 100,000 aria meukorwo magithomirio maundu mege mainie uria thoko ehana uroigi artificial intelligence kuhitukira ICT. Riu kuguo ni wega riri Jenga tondu tutigagithurana rucio ri mundu mwithi hingo ciothe uria twerire aciari akorwo hena gathimu smart mwana gatithia gitia goro namba igiri internet macio mangetigana namo ucoke utonye ona ukikamara undu maria mothe urenda kwaria kane siasa kane gwika ate icio ni mega no ndu twamera Jenga thini wa minister ya ICT uthio wona no uge gutire ni haku tugikuringiriria gwika ate no ru kwina andu officers 100,000 makuru magithomirio ni undu wa guthambi. Ndirikana Jenga no ukorwo kwina ICT hubs thini wa ward ciothe cia Bũrũri uyu. I think there are like 1,450 yuna Bũrũri witu wa Kenya utatarite ingi Jenga centers yanake na ririkana kwina 60 billion shillings kuhitũkĩra World Bank ya gutheremia fiber niguo riu we o kuria uri ndukubatara kuma mwimuto gukagwetha wira town ndakuria na kende athekire hau muthenya ungi mareteria perfume na makariha na makendia o mukiuga utire wira anake Tarikiti capital na kuria Jenga ni kindu like 10,000 tondu mena ihenya ria kwa gweterera meri bagatumira ndege na kuna ndege ciku ugokerehete kuguo iyo niyo space yanyu tondu ri Jenga mundu kwambiria mwanake ucio mugithie madamano mage ndagakorwo kuo ruto ena kaundu kake nake ararikirie kumenya kurathie na mbere ninde kwa horo wa kandera ronjire ibuku kuruguria ibuku riu tondera iragitumирire Zoom na thiini wa YouTube. Jenga muthuri ucio arendirie mabuku iruguria riake 2 million copies
by yesterday guche ni 83 million copies mathabu mahotho arendagia ibuku rĩmwe $30 dola 30 hingũra calculator ona zaki no agahingũre it's only 360 no it's more 3,600 shillings so times 3 million copies that's 3 billion that is 9 billion 9 billion 100 that is 1 point something billion no it's 9 9 billion 3 times 3 it's 9 billion it's 9 billion Ujega macio maundu maturageria kwira youth ati that is your space ti guku na to mundu ucio jenga no igwa ni ahingura thi na ena rumiriri I think 3.9 million thini wa YouTube no we agakorwo ti andu maramu mathutha matari na uria mareka kana njuku ni andu marathie gwetha biacara ona ni ti horo iki biacara ciothe igwaga niki irathie nako ndiriko irakua ndiriko iroka niko nginya corporate wakora ta ithu turatonyaga kuo carbon ni utako uria gwa kuigo ugatonya we na carbon yaku na andu akuothe guthii guthoma maundu na mathiabe kuguo anyway itowe gona ndia ikugeithia wega wega muno muthuri ucio aikorwo athondekire bilioni 9 ni wega tumucarie twambe tumukombe tucoke anakirutithia maibo ona twakimenya edi tucoke riu tukiuranie gutuonia atia guthondeka mikere nyumbu muthuri jeka ndikucoka tutanatiri gukuhe horo wake tumaundu tuu ndinjenda guikara ngikirumagirira uguo twakembe na kiugo kia mwathani Mathayo 5:9 ero igatiriri gukenari nera macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai aria macaragia thayo na no menya thayo ni umwe wa maundu matatu ma uthamaki wa Ngai. What is the kingdom of God? The kingdom of God is righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Period. Na kirikano igakora seek ye first the kingdom. Riria wina uthingu wina thayo na gukena thiini wa roho mutheru mwijoyo that is the kingdom of God. Yet once you get the kingdom of God na kirikano ikagati na maundu maya mangi mothe ni makongererwo no kameta ciana cia Ngai no tithwe no kameta tithwe tautawe no ngwite mwana wa Ngai. That's very important tondu scripture yori ni beatitudes ide ciaheanirwo ni Jesu Kristo buko jaka ciari nya 12 na andu matimenyaga gukirwo gukenari ni andu aria mathingataga kana acio auga mekaga te thayo oigate mekaga te macaragia ni guthingata nyo magetwo ciana magetwo no na magetwo ri ni wega kwira andu atiriri matigetwo makua magetwo me muoyo na number 2 ti Ngai ukameta ciana ciake magetwo ciana cia Ngai ni andu a Ngai na ni makarira matunda mariko koguo kaba gwetha thayo mundu eguku thi no karira oku no ni kuri maundu mangi tutakona nginya tukue ni kuri thayo ngi tutakaria nginya tukakua no kire tungirira guku ri ni wega tugithingatire kundu kuriku guku betho jaga are yuthi acio no tunabata nao athi thiini wa YouTube kana thiini wa internet etha muthuri wetagwo Alex Hamozi Alex HORMOZE hari kuruguria ibuku riake jenga tu ndaka ithano urari uhoro munene muno and he is an Iranian riretwo atia yukuriona ni uhoro igie aruguragia riretwo to deconstruct uhoro igie biacara ni $100 million worth of ideas biacara ene tuna daktari kuwa bota karibu sana umuthe no anjitarĩtwo ndakwĩra nĩ thuti no nĩ gathuti reke kwĩta engineer gatũmanjĩtwo ndagĩtarĩ no amenya ndagĩtarĩ cireka ũguo nĩ tũkĩgacemania na Njenga agĩtwo ndagĩtarĩ rĩ I will not be surprised not only enjoy Njenga ndangĩtũmĩra ataremeire rĩ koguo ndangĩmaki nĩ honora ũrokĩra wakora honorary nĩ iheanirwo ona kĩrĩa kĩangenia mũno rĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa twambĩrĩria ũrĩa twa set kĩndũ gĩtagwo tempo nĩ makwĩra Njenga kĩrute mũhothi tondũ nĩ twakĩhunjia kiugo wega mũno na twambĩrĩria wega mũno na nĩ wega kwambagĩrĩria ũndũ wothe na Ngai nĩ thengiũ mũno Nderitu Njenga karibu
na ningana riria mwanjita guku na riria mwanjira njuke turunge igiri ciigie bururi uyu na makiria riria iguru riaria twacemania na mundu ta Zack na ni muthomi na murata wakwa muno koguo riu ngamenya muthenya ucio ni tukugia na ndeto hihi cingihota kuguna bururi iguru ria mothe ni ngenagio muno ni njega wa mbui riria ambiriria kana ambika direct na ritwa thayo na ndacoka ndakiigua na mundu gwitwo Zack nake ni ara understand muno horo wigie thayo no ngwiciria kiugo thayo ni kiugo gikoragwo kiandaritwo na njira nene muno ongirora mikire ito ya maundu o muthenya ona miaririe hihi riria wonaga andu ni megukinya handu makaria ciugo cigukorwo igikera cigukorwo ikiingirira ti andu megukorwo moe thayo ni kuga atia na ti andu megukorwo maikarite thi makiuria kiugo kiu gikoretwo gicokeretwo bibilia-ini gikekirwo maandiko-ini macio gigitanya ki thayo wi goro ona ria kurana na mirurungano ntureraga youth tukamera keitu mwire maundu maria mangi mothe ni mega gwitia hihi kihoto ni kwega ona kwenda kwaria nigetha uiguo ni kwega no ndukanaringithanie kindu uria giothe na thayo na njiraga andu mwathani na mwathwo mangiaga thayo kana kugiaga thayo gutiro ikara koguo thayo kiri bata na noguo ngiukire naguo kuma kuria gwitu Ndaragwa koguo ni ndakimurehera ngeithi kuma mwena ucio na no turagithii na mbere na kwirorera bururi uria urathie nditu tukarora tukaigua miario yahitukira andu megukorwo matakiendete thayo na maikarire ite cio tongoria guku bururi-ini ukaigua mundu ni enda kwaria miario miritu muno yegemeire ruriri rumwe kuria tuimite na riria ringi gwecokerete ndeto ya muthemba ucio taru miario ria mundu gwitwo minister wa kitagwo health witagwo Duale miario ndia kiri miega na tutinamenyita na njira njega tondu riria ruriri rumwe rukuona rwerekeirio miario rwerekeirio mang'uri rwerekeirio marakara kana hihi tarurahinyiririo mundu ucio ti mukumia na mwendi wa thayo koguo ngeithi nyingi na twathi na wena gukomithia miario ya muthemba ucio tondu ti wega kwerekeria ruriri o rumwe matukoya kana miario irongoreirie ruriri rumwe tondu bururi uyu witu uthaka wagu the beauty of our country is actually the diversity of us. Uguo tuko turi ingi kuma ngongo na ngongo andu mararia ruthiomi tofauti ucio niguo thaka uria tukoragwo twina na niguo ndu uria ngoragwo ngiuga ndwagirire ni gukorwo no ukirongorerio tari mutino tondu ni Ngai watureketie na ari na matanya maiganu gitumi kiiganu na gutwendera wega muiganu wa gukorwo atuigite uguo tuhana muthenya umwe ngiandika ibuku na ningwiciria ni ngendio milioni icio cigana ona ito ni ngagura ri riu watigia ringi milioni 2 na ngi magake na ndigakigura to gakigurira riu ringi mundu gwitwo Duale ni akaficha ibuku-ini riu yes kwi muthenya twahonokire kurathora ciarera twi kuria Garissa twi mukawa-ini wake macio mangi musarania na ibuku riu but not broken. Very good. Bent but not broken. What a title. No ningi wari andikari ukanjitekeria ndiri taure na Gikuyu. Oh sawa. Oh very nice. Yes. No kama he copyright. He tu copyright. Ni nyandikiriria Gikuyu. So ni ndikienda ma. Thank you. Zack nuthia karibu sana. Thank you very much. Mundu aihura. Na ningana muno riria twagia kanya ta gaka takigombo te kugite. Mundu wa boy. Ngiuka tondu ukandengerete ndahanoka ciarera gucererwo ri ndukagiciragia uhoro wa maitu guo ndukagiciragia uhoro wa maitu na mamu wao na mami na atumia aria angi othe matuciarire ndauga aria mangikorwo me muoyo ri aria matigarite maroro wega muno tondu kwina heho nene reke ngwira nyamu ni ichihite andu ino ri na ira ihuranite irari 8 degrees for the first time Nairobi ira no yukite na tucucu ona thaa ici ti kwega koguo maitu akanyugona ni tondu ngirea guthie gukiria githari haria ngaringa mukimo wari mwega mutumia uria uroraga maitu nyina wa Nderi twamurore wega na muhe kibura na kira ndonire kia manyau gicuritio hau ki na ngerio mwaki ni wega muno atumia marorwo tondu ni aciari aitu aria tureta cucu na aria tureta maitu ona athuri aria kuruta ona mahorotagwo muno tutirarikana atumia tukariganwo ni maithe maitu na maguka maitu marorwo wega mundu othe angikorwo na mutumia mukuru kana muthuri mukuru wi mucii mahumbo wega kapurana kega mwaki wakio mbembe ni ngwiciria ni ciumite kuri cita ciroma mahihirio reke andu maikare mucii
na matikagithie kwihurithia heho nja tondu heho no tija heho ni njuri yanyita mahindi ithuĩ twĩ na hinya metha-inĩ ĩno no tũhote kũhũrana na heho no andũ arĩa mathiĩte mbere itũ marĩ na ũkunderi wa gũkorwo mena immunity njega o hanini hau ha maitũ watũtwara kwanyu rĩmwe rĩ na ndikĩũĩ ndũkĩrĩ ngĩa ndaigua ngĩa nĩcio itareka maũndũ maya rĩmwe no ũcaria ngoime ĩngĩ tũthiĩ tũcoke hau tũcokie ngatho aca ĩho mbathĩte reke ngwĩre ndĩna thenge ya kilo 25 ĩmuoyo kana ĩthĩ ĩmuoyo no thenge we ĩrareheirwo thenge nĩ horagio ndũngĩrĩa thenge ĩtheri tigio rĩu ĩrareheirwo mwatĩ ngwĩciria rauna mũgongo thenge nĩ ũguo nĩ nditũ mũno jamaa ĩrĩ ndova nĩ nyingĩ no ndũĩ rĩmwe ona thenge no ciakĩre ha kũrĩrwo thenge itirĩ magongona ndova nĩ irĩ magongona no thenge itirĩ bata nĩ korwo ĩ theru thenge nĩ endaga kũhorio nĩ tũkamĩhorio kĩrĩ mũthuri nĩguo tũngĩaria maũndũ hau matigatũrĩe ngoima no kũmĩra yakua kĩoro no tũmĩra yakua no kũmĩra ngoreria no niĩ nĩma gatagatĩ-inĩ ka ndova njenga tweheretie magongona na thenge niĩ njoyaga ndova to rĩmwe thenge nĩ njaganu na yagana nĩ ĩgĩaga mĩrita nĩ mĩrita nĩ mĩrimũ nĩ ĩgĩkinyĩra kĩhaica nĩguo rĩu koguo hihi kũringanaga na nĩguo no ndoba nothing beats nyama nginya ya ng'ombe no ndũgakiuge atĩ tũtikũrĩa thenge ona ndiramĩtetera mũngĩũka mũmĩone rĩ ona rũhĩa rwayo rĩ ũguo ndĩtũraga ĩmomoraga ũguo thenge nĩ njaganu momorete mababu ma maitũ tuige gĩathĩ kĩngĩ gĩa gũka kũhoria karibuni sana kengeithia andũ njuge atĩrĩrĩ sorry ndĩritũ ngugaga rĩu akũnjũragia ũhoro wa maitũ kana nĩtũgũcoka maitũ arĩ ho na ndarĩ na ũru na nĩ mũkĩũĩ nĩ hatũngĩmĩrĩra reke ndĩmũgeithie eroreri aitũ kuma harĩa hothe mũrĩ rũcinĩ rũrũ rwega kana mwĩ kũrĩa gwitũ Kĩgumo kana mwĩ kũrĩa Murang'a County kana mwĩ matũra mothe ma Mũgĩkũyũ kuma huho inya kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ kĩrĩma kĩa Ngai kĩrĩma kĩa Njahĩ na mĩtambũrũko ya Nyandarũa kũrĩa guothe mũgĩkorwo mũrĩ mũgĩtwĩrorera kana mũratwĩrorera mwĩ nyũmba kana mũratwĩrorera na thimũ kana mũratwĩrorera na internet kana nĩ AI mũgucirie mĩtambo ĩrĩa ĩrakĩhũthĩka kũgucia mĩtambo ya satellite ũrĩa othe mũratwĩrorera mũgeithĩke mũno ndirĩ na ũru na ndĩ mwega na tuoka kũrung'a kwaria nĩ kwendana na kwaria ti gũtua cira na tũngĩkera tũtikeraga tũkenda gũgũtura twendaga gũkera tũkĩenda kweheria ũrimũ na tũkenda gũtheria maũndũ marĩa mangĩkorwo mena nduma na kĩbii nĩguo tũhĩge na tũkohĩgĩre ciana citũ asante njega kaũndũ kau na nĩwona ndakũbuatĩra ibuku rĩu nĩ ngwendaga kuoya o ndagĩka ta second ta 30 kwĩra njenga atĩrĩrĩ ũngĩrora thĩinĩ wa our internet space bũrũri ũyũ rĩ ĩradominatwo na njukũ na njambanio na by the way njenga ngũmakie thaa ici andũ mathamire Facebook tena mũno ona ici nyamũ icio maratira makĩaria ũhoro wĩgiĩ TikTok and all that kũrĩa thĩ njenga ĩthiĩte ĩkũraya na njĩra nene mũno gwĩciria tũgwetha andũ arĩa ũngĩigua thirikari njenga ĩgĩthomirie andũ 100,000 certified ũhoro wĩgiĩ gũtwara na andũ wega makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ thĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ no rĩu Zaki-rĩ he kabuku twathomete na rũgekĩre ngatĩrĩro o ndagĩka ĩmwe tu yetagwo the Parliament of Alls nĩ ndiganĩirwo nĩ ibuku tondũ tũrakanĩte ũkena ibuku nĩ kariganĩire neke ngari-inĩ ĩrĩa taipĩra njeka ũguo nĩ taitũ ũrĩa ĩtũkaruta intaneti-inĩ nĩ ngũmũrutĩra no kabuku kau rĩ mĩrũthi hamwe rĩ ĩtagwo atĩa Pride of Lions mĩrũthi mĩingĩ rĩ ĩtagwo Pride of Lions thamaki ci hamwe ciĩtagwo School of Fish rĩu rĩ ndundu ci hamwe rĩ na gĩthũngũ kĩega rĩ ciĩtagwo Parliament of Alls koguo ibuku rĩu nĩ twarĩtie na nderitũ ũhoro warĩo rĩ mwene akĩrĩta tondũ nĩ mũteco wandĩkĩte rĩ aragia ũhoro wa ndundu ciĩ nyingĩ gĩthaka no ĩgacoka ĩgakorwo nĩ symbolic meaning ya atĩ mbunge iria ciĩ gũkũ kana nĩ county assembly kana nĩ senate kana nĩ national assembly ĩhũire ndundu na agakĩgeria gũkiuga ndundu nĩ ciarĩ na speaker wacio ciathurĩte ũrĩa wakontrolagwo nĩ ndundu yetagwo Mr Moneybag ĩrĩa yatũmagwo kuma kwĩ mũthamaki wa ndundu yũke ĩgũre ndundu ici ciĩ mbunge nĩguo cihĩtũkie mawendi ma mũthamaki na ibuku rĩu rĩrekwo form 4 nĩ wega andũ mamenyete ibuku rĩa atĩ tũrageria nĩ ibuku rĩretwo Parliament of Alls na rĩrekwo nĩ ciana iria ciĩ form 3 na form 4 currently na iria ciraumĩte na iria ciumĩte mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ũnyitĩte huku atĩ mũndũ wĩna mwana
form 3 yes na form 4 no wega njenga ame mabuku maria marathoma and is a play kitabu kanene ni ka 123 pages ati money bags wetimo bunge no ni ukana mapesa bunge kugura abunge na aramagura niguo mahitukie mawatho maria muthamaki wa ndundu arenda mahitukio makuhinyiria nyoni iria ingi na makuriaga nyoni iria iranege no tuku na makugiragia nyoni ikae utuku gwatuka ni ura nyoni kwagia gatuma igambaga okanyoni kari mugambira wako gukengeta riu ri he watho rahitukio haha ni muthamaki wa ndundu marenda kuria nyoni na marenda ume watho bunge ati nyoni yothe yakiria thinacara nje kariyo koguo arenda mariage nyoni ici legitimately riu mete kuhitukia watho wa kuriaga nyo no riu ri ndundu ri ciathuritwo na nyoni no citoyaciugaga ndundu ni nyoni kana ti nyoni matire mamenya wega tutongoragio ni umwe witu kana tutongoragio ni amwe matari itu andu aya turi hamwe nyoni ta migwethe nyoni ta ndutura nyoni ta thungururu nyoni ta iria iriaga marigo ngoru cikarigagwo tondu nithu tuthuranaga ri na nithu twathurire nyoni iria cithie bunge ri ndundu ni nyoni kana ni nyamu is an animal or a bird tondu warora ndundu iko hana ri muhirira wa ndundu ni nyamu kana ni nyoni nyoni cithiamenyaga wega no umenye ndundu ni iriaga nyama ko ni nyamu ina mathagu ni nyamu ina mathagu no nyoni to ni rombuka riu ri ibuku riu ri tondu reko ni ciana ni riega ri ni rirafuelire consciousness ya mbeu njithe na njira nene muno na njira nene tondu ciana citu ciarora bunge ni mbeca iheanagwo umwe regwire gukiarira rejo nitugukiaria maundu mau ri ndigwiciria rota wora watho uyu ri no ahitukio watho no ahitukio wahitukio uherithie kana nyoni wahitukio uherithie nyoni cingi niguo ndundu na muhiriga wacio cionage nyama na riu watho mwari wa gutara itara na riu watho uyu ri ni rendo hitukio kamiti ino ri igukora kamiti ya gutaraga nyoni itara-ini utuku ni riku itara iracoka na wakeri iria irakengeta kamiti ino ni ri manyitaga igathie kabuto na igatherukio koguo ndundu cirendo ihitukia watho uriku ni ira ciri ni kuhituka kando kuhituka na tondu nyoni cine cianyitwo ri ino yanyitwo ikinegena kana igikengeta ri yatorwo thingira wa iregi ndundu ici ingi ni ciritwo ni muthamaki ciukiirie watho uyu ri Mr Moneybags na ngurire ti mubunge no ni ndundu araingira bunge agoka na mapecha akanengera bote akanengera njenga akanengera ndirito akanengera andu angi mapecha niguo mahitukie hari kadundu kanyoni ke bunge kanini muno ka mundu muka kahuraga inegene muno tondu nikarona gutiri na kihoto bunge riku nikaranegene muno chuchu guku gutiri kihoto na bunge no ndikihoto ikarehera nyoni iri is a female ko muno na nikanini tondu no kari nyitwo nikari kio Subaru tutanathie muno kuire riku acha nikanito to ngiria ndiraria Subaru nikarikio Subaru ya ndudu na no Subaru ya ndudu ndu no kinyoni kimwe gikomborirwo nikari nyitwo na mundu uria wanyitwo bunge ni muthamaki wa ndundu akararitie ri ndundu ni ciakomborete muthigari munene head of security wa muthamaki ari itarara Allah na ria ikaraga thingira wa iregi ni rio reikagirio nyoni iria cirakararia muthamaki na nyoni iria na tutundu turia tukuria bunge tutaraiguana na uthamaki munene wa ndundu gakanyitwo gagaikio itarara kana gaka karehaga thina ri kare kanini hindira kanyitirwo ri gaikirio itarara ni tiakonire tondu kanyoni kani koguo karoka thutha wa itarara ria komaga gukira koguo gatiahotire kuriyo somehow makigia ndugu na itarara watho uyu ri wahitukirio Mr Moneybag no igwati speaker oka era speaker ehere giti-ini athie aikarira giti-ini aruta direction iyo ria watho ucio ukuhitukio acoka aima giti-ini athie giti kia majority leader athie propose watho wa kuma executive ya ndundu auneana oiga watho uyu ri umite thingira wa iregi na niguo renda hitukio bunge no acoka aruga minority athie au second acoka giti-ini gia speaker au hitukia ndundu cia hura ruhi ihurite ruhi muno tondu ikuhetwo mbeca ithiururukite bunge gutiri mundu rahota kwaria na maundu ma turaria ri ni maundu ma ibuku-ini tondu ni muthuri wa thegetha
na nä twaragĩa maũndũ maya nake ũtukũ na ibuku rĩega it's a play we ndio wekĩte play rĩkũ gũtirĩ mũndũ ũtekire play tũgĩthoma nĩ ndekĩte play ĩtagwo Merchant of Venice. It was more about love. Kĩndũ gĩtagwo The Burdens by The Burdens, John Ruganda. Na ndarora ũrĩa gũikarĩte rĩu. Yes, you can see the burdens. Drona burdens. Drona by the way, what are the burdens? Ibuku rĩtagwo The Burdens, mũndũ ũngĩthiĩ arĩthome wega. Ũgũcoka ũkore kĩndũ gĩkĩ kĩretwo empowerment. Yes. Ici cia matũra tondu mundu ni aricoka athii auge ati na ni ndoka na riu tondu ndoka ri ndina wathi mweru ndirenda kumuthondekera kibiriti kina miguu iri mwena uyu na mwena uyu hadotugira mwena umwe no hurio kana hurio ungi ona kindu kiria kiangenia muno nigetha niguo tũkĩrĩte eteketu oro ũguo kanyoni rĩ nĩkanyitwo nĩ itarara kanyoni kanyitwo nĩgacoka kanyitwo nĩ mũthamaki gaikĩria itarara no he andũ kũriganĩirwo kanyoni tunyoni tũtutu tũrĩa tũranegena twaheagwo mbeca nĩ mĩcemane no tware marĩ tũkareherwo itarara tũrĩa tũremi nĩgekũhonoka kuma kũrĩ itarara rĩu kanyoni gakora nĩ karemekire gatingĩrĩka nĩgathiĩ kũrĩa itarara-inĩ na nĩ kanini na nĩ kanegenire mathiĩ ũguo somehow rĩ gathiĩ kamenya thiri nĩgathire kamenya thiri itarara rĩa kera atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ wanyu muonaga rĩ tondũ mũmwĩtigĩrĩte nginya mũtimwaragĩrĩria rĩ kacio nĩ akona hinya wa mũthamaki rĩu kanyoni tondũ ĩrĩa nĩ kanyoni gagĩke koguo no karahota gũthathaya itarara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ kanini nĩ gagĩke na itarara nĩ rĩrona korwo nĩ mũhĩrĩga wa nyoni no rĩhiũhĩrie no rĩtwo ti mũhĩrĩga wa nyoni rĩtingĩhota kwendana na kanyoni nĩ kahingĩcie itarara nginya itarara rĩgĩkera atĩrĩrĩ hinya wa mũthamaki ũyũ wa ndundu rĩ umaga ngũgũtũ ĩho ĩigagwo nyũngũ-inĩ kanyoni nĩkombũka nĩ kanini koguo the fact ya gũkuo nĩ kanini nĩ kuga atĩrĩrĩ ũnini ngũgũtũ rĩ nĩ kaũrĩ cero ngũgũtũ gĩkũyũ-inĩ mũndũ toĩ ngũgũtũ nĩ nyamũ iria ciĩkĩragwo nĩ cia gũthondeka mĩgathĩ ngũgũtũ ciũma gĩkũyũ kĩega nĩ ciũma ngũgũtũ ĩyo rĩ mũngĩthiĩ mũmĩhie rĩ hau nĩho mũkaninĩra hinya wa mũthamaki wa ndundu na ndundu nĩ igathira citigahota kũmũtongoria rĩngĩ tondũ nĩ igakorwo ciagĩte hinya kanyoni gagĩthiĩ na gakĩiya kaiya rĩ gagĩtwara ndundu-inĩ iria rĩu citakaragwo mbunge nyoni iria ciĩkũrĩa ingĩ nja rĩ nyoni ĩmwe kĩneo ĩkĩhitha mũthamaki akĩambia kwaga hinya gũkĩgĩa gĩthangathaga thingira iregi kũrathiĩte mũthamaki nĩ ambĩrĩirie kũrwara na kwaga hinya rĩu rĩ kanyoni gaka rĩ gagĩthiĩ gakĩringithania kuge speaker wa National Assembly ĩyo yao niwe warutire thiri ya mũthama niwe wanĩkire mũthamaki ũyũ rĩ anyita speaker nĩ kanjia rĩu propaganda nĩ kanjia rĩu rĩ kũhũrithania mũthamaki na bunge kahũrithania executive and legislature kaingĩra social media na nĩ gacoka ndũkarĩa njera nĩ kehitha gacoka nĩguo gatigatuĩke nĩko karathararia ũtongoria kanini mũno kena mĩguthe gacoka mũthamaki eta National Assembly speaker kana Parliament speaker of the Parliament etwo kwĩna marakara maingĩ mũno ma mũroga na ti ũrogi wa kũmũraga ũrĩo arogerwo irio ũguo mwĩrĩ wake waihũra thumu ambĩrĩrie kwaga hinya harĩa hathire gũgĩtuĩka we nĩwe wendirie thiri citũ nĩ ũgũthira rĩ punishment ya ndundu nĩ kĩ nĩ kũrĩa nĩ gũikĩrio kĩ itarara very good ũrĩkĩria itarara rĩu rĩ nĩ rĩoywo mwaria wa bunge nĩ ũyũ nĩ aikĩrio itarara na rĩo itarara rĩ rĩtigwĩterera nĩ kũhimbita speaker kũrĩa tondũ wĩra warĩo nĩ ũcio na arenda thumu rĩu rĩ mwĩrĩ wake nĩ mũkuũ harĩa nyoka kana itarara rĩrĩa rĩrĩire speaker no itarara rĩa kwĩra tondu aria mundu ina thumu uri ina thumu kana nyoni ina thumu muohwo ri auma muroge na mwiri wake ni urabutha na ihenya tondu ena ndawa makwira muthamaki ri acoka riu toni oraga speaker ri bunge ni yaga mwaririria money bags ni mambiririe riu go scheme uria mekurangira uthamaki ndukae kuma kwi ndundu ibuku riri kagatiri tondu hihi andu ni megukiretha ririkaga na triumph of the people ati mithemba ĩno ĩngĩ na mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ ya nyoni rĩ uthamaki wa ndundu nĩ wagire hinya mũno tondũ ti mwĩhokeku ndũrathondeka mawatho ma nyoni iria ingĩ ũrathondeka mawatho ma kũhinyĩrĩria nyoni ũhakagwo na mbeca mũico wa ũhoro rĩ na nĩkĩronire ciana ici cikĩthiĩ bunge ndĩrĩ twagĩkũrĩa gatoto naria ina more relaxed manner rĩ bunge nĩ yathire ĩkĩhũrwo nĩ nyoni ici ingĩ cia mĩthemba yothe icogoru magogo makĩingĩra bunge na makĩmĩmundia ndundu cithacokire kuhonoka nyoni cikĩgĩa na ũthamaki mwerũ kairĩtu karĩa rĩ nĩko gacokire kũnengerwo ũthamaki
kaithitu kara karanegena kanyitetwo njera nä kanengeritwo nä karä mbunge wambe menye karä kamå mbunge nä kanyitirwo gakineo thamaki no ibuku rä coka rä koiga ona korä nä kambä rä irie gå tuä ka ta ndundu iria ingä koguo ibuku rä renda kuga atä onako gatirä na å rä i må nene rä nä gathire kä hana kambä rie kå garå rå ka the initial vision ibuku rä korwo rä kenda kuga atä rä rä revolutions can also be anti-revolutions. Ati no mukorwo andu aria murarehe thirikari-inĩ rĩ makĩhũraga andũ arĩa angĩ rĩ no ũkorwo na ũrĩ nĩ kanyemeka gatia actually Njenga tugitire nĩguo tũke kũrĩ we botore kanyoni kau koyo thamaki ũcio rĩ nĩ karamirie mũno economy mũno no na kũgakĩrĩa mũno ngucio no anyita onako nĩ karamia ũguo no wega kuga atĩrĩ ona andũ magĩkorwo magĩetha ũgarũrũku Njenga rĩ ti atĩ no nginyagia atĩ ĩkorwo atĩ arĩa maratongoria revolution atĩ ni genuine no until makoro anyway bote karibu sana thank you rĩrĩa tuonio president yaria lego kari ni arari na atongoria rĩ what went through your mind ndathikĩrĩria mũno atongoria maruga atĩrĩrĩ Njenga atĩ is a conversation now kũria atĩrĩrĩ integrate na chapter 6 atĩ no kũrare matarĩ mbunge rĩ bote nĩ tondũ ndũrĩ na ithenya ati andu maratira magikiria cio no tondu nduri wakorwo na ithenya toguo oiga gatutu kanene hari na kuona kwa gagikorwo kumbe kanegene gatora gatirahota kuria kahutu ni kuga ati tugithie na 2027 na twina rugano ru ndio kana rwi tayari okay sawa ni tuthaka rugano ru ni muthenya wa ira kuria Keren kuria kurari na kigomano kia ODM na ria mari a Kenya Kwanza na president aratetirithia uria akoretwo akiuga ira ni gukindira arakindagira ati nie ndehagirwo am a consumer of raw intelligence na mundu ukwira uguo mundu murikiru muno ati ndehagirwo intelligence itari njunge uhoro cararuku wothe ndehagirwo tari unfiltered tareke tuthikiririe rugano ruu kĩgomano-inĩ gĩa gũthimida ũnyitanĩri gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM nĩho President William Ruto ateterithĩtie ndereti ya gĩconoko kĩorĩa ambunge na maseneta magarũrĩte nyũmba cia icirĩro na gũcitua kũndũ gwa kũhang'ĩra nda ciao na njĩra ya gwĩtia mahaki. There are people who are destroying the credibility of Parliament. And they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. President nĩ atarĩirie ũrĩa rũrenda rwa ungumania mbunge-inĩ ya bũrũri rũkoretwo rũkĩruta wĩra. Kwa mũhiano, kamĩtĩ nyingĩ cikoragwo na mũmbunge wamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra mabataro ma arunake na wĩra wake mũnene nĩ kuma thutha arĩa makinya mbere ya kamĩtĩ gwĩtia mahaki handũ-inĩ ha kamĩtĩ ĩrĩ yothe. Ona gatagatĩ-inĩ ka ambunge, President augĩte atĩ mbeca cioima kũrĩ arĩa makunganagia wara na rĩmwe makora na mbeca iria ciothe ciarutwo. Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? No. So whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. Bunge-inĩ ya Senate, President ahinyĩrĩirie atĩ magavana makinyaga mbere ya kamĩtĩ na mĩhuko ĩna mamirioni ma mbeca nĩguo ciũria cia kũmathũrima cicambicũrwo na ciage ũritũ na ũrikĩru. Senate nyũmba ya gĩconoko ĩrerwo atĩ ĩrĩga kwamũkĩra ciringi mirioni 150 iria maseneta magayanire gatagatĩ-inĩ kao kũhonokia gavana wĩrĩga kũhagũrwo. The latest Sokohuru in the Senate. I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Is that his money? That is money that belongs to the county.
Gatagati-inĩ ka mbugĩrĩrio kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa ambunge, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ ambunge maregenyũkĩte nginyagia ũruti-inĩ wao wa wĩra ũrĩa mathĩrĩirio nĩ gatiba, na nĩkĩo arendekithia mehererio ũtungata o wothe ũtarĩ mĩhaka-inĩ ya gũthondeka mawatho, kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthũrima thirikari. Constituency is not an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there at the constituency, the county government does implementation of the projects. I'm saying, correct. We can strengthen devolution without necessarily doing away with NGCDF. NGCDF has been critical in the development of our country and supplements what devolution is doing. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩgomeirwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, Arunake Babu Owino na Gathoni wa Mũcomba, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na atongoria arĩa othe manyitaga mbaru Rigathĩ Gachagua, ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ODM ciĩranĩire atĩ cikũrutithania wĩra hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Waweru atarĩirie rũgano rũu wega mũno na ndiũĩ no niĩ ndathikĩrĩria ndaigua harĩa ũhoro ũrĩ, no nĩ mũgwĩtũthathaũrĩra. Ndaigua ũhoro wĩrĩrĩ atĩ mbeca nĩ iroywo no itirakinyĩra mbunge ng'ima. Oruti atĩ mbeca nĩ iroywo nĩ tondũ mbeca iroywo na itirakinyĩra andũ arĩa angĩ. Naigua akauga atĩ never gets to parliament, it gets to a few people. Nĩguo mũtongoria wa bũrũri auga. Koguo ndinaigua kuoya mbeca tarĩ kuohoro. Ũhoro ndaigua ta wĩ haha atĩ mbeca nĩ iroywo no itiranyagio ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũnyagio. Atĩ gũtirĩ na waragania. Nĩ kiugo waragania. Gũtirĩ na waragania. Nacokera mĩtarĩra rĩrĩ. Sokohuru. Sokohuru nĩ the highest bidder. Bucket. Njĩngĩtwaria ũhoro wĩgiĩ a third arm of government. Atĩ harĩ mahiga matatũ ma thirikari. Mĩo nĩ man discussion ya twĩra bũrũri. Can you imagine ikuwa ati touma kwe toheo karugano kega muno haka Parliament of Alls. Yes. Leo nyingi twacoka kuingira kundu gwetagwo ati a Parliament of Shame. Eure. But then speaker gadariko. Speaker wa National Assembly. Speaker cannot come to a PG. Yes, speakers cannot come. Gwenda kuhinyiriria ndeto yo na kumwira uria kuri. Heke ndeto itaga scapegoating enables political manipulation. Hingo ciothe ũngĩgathikĩrĩria mũndũ anjia kwaria ũndũ ũrĩa mũngĩenda kũigua inyuĩ nĩ mwambĩrĩria nĩ hanjĩrĩria rĩu mĩereka. That statement is intentional. Statement ya president ira, it is intentional, it is calculated. Tondũ ũguo nĩma ũguo nĩguo gũthiaga. Governor magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ nĩ mathiaga na mbeca na maũndũ macio mothe. Ũremi ũcio wothe wĩkuo. But conveniently so, this is the time to talk about it. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aramenya rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtũmĩra nyamũ ciĩtagwo scapegoat ciĩgwatio nĩgetha twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo political manipulation. Tũrorete rĩu season ya political manipulation ũkĩgeria rĩu kwĩiga harĩa ũngĩenda kũigua andũ, harĩa ũngĩmenya nĩho andũ marenda gũkorwo ũrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũ attack the same parliament tũramenya nĩwe gwĩkĩtie thĩna-inĩ ũrĩa mũnene. No wajĩrĩria kuoneka ta wajia kwaria ũrĩa andũ marenda. Let me tell you, ĩno yothe ũronire nĩ mĩereka. It is not intended to solve anything. Na noho Njenga aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩna ũronekire toroka nĩ ũndũ wa mbeca kwaga gũkinyĩra andũ othe. Hena andũ mokire makĩoya milioni 10 nĩ ciamũkinyĩire. Moire kũrĩ ũ? Mbeca icio cioirwo kũrĩ ũ? Haya nĩ watwĩra atĩ nĩ tũkwambĩrĩria kunyita andũ acio waiga wĩ consumer wa raw intelligence. Koguo ona nĩ ũĩ no mũneani nĩ ũĩ no wacioire na nĩ ũĩ ndakinyirie. Na nĩ
na nä å yå agä gutwarä ra u ä tondå nä we nä wakä å ria arä a agä gutwarä ra kana nä macinyitire. You have all that information but conveniently so nä watwä ra hau nä tå kwambä rä ria kå manyita. Why don't you start with those ones? å ngä rokire na statement ä roiga atä rä rä Kamau wa Njoroge umä ra Njenga wa Mbui umä ra ng'ania kä nå thia ikara harä a inyuothe å rä a twetagwo twanegena cukuru inyuothe nä nyå muoire ciringi milioni 10 na mwathi nä mwathire må kä rä a nä getha må hä tå kie kawatho fulani. Watho å cio nä wekä rirwo kä rwo nä president tondå watho å cio nä wathire kå hä tå kio mbunge rä wakinya gwä president gwathire atä tondå gå tirä watho å hä tå kagio mbunge na ndå thiä gwä president gwä ka kä ndå gä tagwo gå cainwo nä acainire angä korwo nä acainire watho å cio rä githä ndakoretwo amenyete mbere ä yo å rahä tå kirio thini wa ciringi milioni 10. Let me tell you, maundu maya mothe orona ni maundu ma miereka. We have started now the real politics. Wa mbere ni kugeria ku divert public na discussions cia public kuma kuri mundu gwitwo Rigathi to ni gukaroka. Na ni uramenya wega muno the biggest debate irari hau. Riu no nginya wambe divert na kure kiundu kinene gya kuga bunge hana itari because we have a very bad parliament and it is a culture. He kindu gitagwo culture. Thini wa maundu mothe wonaga tugika ri tutekuga culture ere ate ya unduire ri culture ni mutugo wikagwo ukamenyerwo ugatwika tari guo kwagirire ugatwika nduire mukambiriria kaundu koru ndiritu mukimenyaga ni koru initially no mugageka repetitively mugageka maita maingi. In health and safety tukoragwo tukirwa kindu gitagwo safety culture. Ongerwa matatu citu ri ciambiriirie wira wa kurugamaga haria cia kinyerera igicienjere wira wa kuhaicirira pavement ini riu thaici mundu wothe urathie gutwarithia matatu Kenya oguo niguo matatu itwaragwo whereas oguo tiguo matatu yagirire ni gutwarwo yagirire ni kurugama designated places cia stage. Ona maundu megi siasa ri na bunge ri oguo noguo makoretwo magika ngoretwo ngihinyiriria ngera andu atiriri we have been using politics as an excuse ya gwika mitugo miuru kigwatio gya gwika mitugo miuru. Ona tha ici uguo ronire gwathie ati uguo gwathie Kareni ukona mundu mareranite no kugweta kiundu controversial we ogwete giki na ni gwete giki we uge CDF irutwo kuria bunge we ni we matingietekira horo wa CDF mena watho marathondekire wa ku entrench CDF into be a law nigethe tige guikara gikagio jani igoti ge komaru maria mangi wacoka woka wira ira wa merate ati ndirenda mwehererio mbeca icio itwarwo ku itwarirwo. So this is political conmanship irambiriria ya gwetha debate ironania mundu ucio ni aranjari bururi ni areka maundu maria mangi. Let me tell you, Johana 8 muhari wa mugwanjari ikoragwo ikiariririo horo wa mutumia uria wanyititwo githaria na ikoragwo yakinya hau yugaga atiri Jesu Kristo kana muhonokia murutani akirite ugu ndararia tondu ni areheirwo mutumia haha no ndanareherwo muthuri na gutharia ri ni andu igana ni andu eri no Jesu Kristo riria athingiriirio muno ni andu acio ri niguo okirire agikimera uria utari wehia ambire gwikate thini wa rugano ruru rwa Johana ri muthuri uria wehagia na mutumia uyu ri ni presidency ucio. It is in that presidency bunge ri ni mutumia ungiturehera mutumia na niwe bunge no nginya turehere president umuige haha. And I want to take you back hindi ria gutarae na thogothogo nyingi ciigie maundu ma ngayukano na ki ni kwari na kesi imwe tu ndigukuhe nyingi ni kwari na kesi imwe ya kindu getagwo subsidy fertilizer ya kiria yetagwo ndu fertilizer kwari na kesi ga fertilizer ino ira yekiritwo mahiga igekirwo muthanga na igekirwo indo iria ingi na gukiumira mubunge umwe akimove motion ya kweheria mundu gwitwo then minister wa agriculture muthuri ucio riria athire akigeria go present case yake bunge mungiririkana ri at one point ni ndire kurira bunge athire akigeria kwaria akirira kinya mutugu akihura kanwa ni uria ekitwo ni abunge acio. But that particular moment convenience ya executive yari undu ucio ugwe koguo hindi gutiamenyekania na nwamenya ni gwakigiri na accusation nyingi muno ati ni kuhakana kwa hakano nikio kamiti ya ikate ya yiga mundu ucio ndari na mahite na maundu maria mangi okimenyaga o wega ni tuonaga ginya mbembe mugunda ciremetwo ni gukura ni kuhandwo na fertilizer yo njuru koguo ti ati giko kiu kiuru gia gutwenderia tiri handu ha fertilizer gitiekitwo na riria giakinyire bunge ri mundu uria wagirire gukua uigiririki ri bunge niyo yamugitirie ndaga kuwa uigiririki no ni yambakagwo up ni executive you know.
kiria kirarehe ugayukano munene muno bana Nderitu gatagati-ini kegi siasa iria irenda kuhurwo ni andu aya meta ni mbeu njithi ona marika ma Zak na aria angi na rege na siasa iria ikoretwo ikihurwo kiria kirarehe ugayukano muno ni atiriri the people who are coming they live in reality nikio na maroria ciuria wazi matekogeria kuhitha but aria me haria kavereri na ne wa marathana tha ici nio megite-ini nikio turaiga at least mugumo ni ukwendwo ugwe kugia na ituika ari acio matiuyu uguo ni ngungo theri moi direnda na in fact makoro mekete kindu gitwa convenience na ndoragio na gutiri mundu ngimuria in fact tha ici ri ona PG o marekaga ri it's a convenience PG nikio rona wathi kurora ndure ya mararegana na ndeto yo ri ni Asifuna ni andu metagwa Caleb Hamisi those are the next generation ireciria tofauti yo ni rahota kuona undu uyu wothe ri ni kifunga macho ni kuhinga andu maitho gutiri kindu kihaha hapa hakuna kitu no makoyo atiri riu ri tugwikate makarugama ukimenyaga o wega mundu ucio hakuhi gutegete giake gia secretary general ni undu wa murugamo wake it is a conscious yake irarega gwitikirania na the norm ya mwikire wa siasa that is where the difference is coming na nigo kugia na morito manene muno tugithie na mbere ona bunge ri ngiriuka to ni ugukora kuri andu maguthie bunge mathie na kiama giaku we mutongoria wa kiama no arega gucenjia mwathaniriri mari kugarurukaga ri thaa thita tondu nao ri moi marehwo bunge niki na marenda kurumira kiu kiama rehe bunge na niguo uigiririki uria tukoretwo tugitie kana urakorwo gitio thaa icio ngirora gitagetayo kiria kirikuo koguo ona ngirora ibuku-ini riu tukwira uhoro wario haha ri na ni nguthi kuria tondu ndina muiritu urathoma ibuku riu no ndireciretie ni ria bata uguo ni riega ni njui riria Njenga anjiraga uhoro wario ritagwo shamba la wanyama ritagwo the animal farm riandikitwo 1945 umuthi kwa ibuku riu rigo celebrateaga gukorwo riandikitwo miaka 40 kuma riria riandikirwo koguo tugithoma riri tuguthoma na shamba la wanyama na ni uraririkana it was similar scenarios na riu mabuku maya ri Nderitu ri ni momunete ciana ithome ithu ni twathomire shamba la wanyama na makona moimirira ginya moimirira makanyoni ga kanini ri maronwo ni andu acio moka moya ite cia leadership ri mureciria mwiciriria wao na ugaida ndathire kuona muthuri umwe mwarimu akinjira one thing no ndojo ndi ndariganirwo ajerie 3 things make the man ati ni maundu matatu mathondekaga mundu the places you travel kundu kuria wanathie the people you meet andu aria uinteractaga nao the people you interact with and finally the books you read mafuku maria thomaga ajirie mundu ndakoragwo atiganite na maundu maya matatu mundu ucio onaga wa mundu ukoragwo i maundu maya mothe matatu na angemunyita muno so ciana icio ri the books you are giving them to read make it them nicio iramathondeka koguo mukorwo muwi ona kuria mbere tigaru muraria cia Gen Z kuria mbere riu ni kuhiu muno makiria so atongoria aria meguka bana Nderitu nigetha ngucokeria ni mekwendwo mamenye ni amagatongoria andu aria mugatongoria ni amurathondeka na kumane mabuku maya magathoma makona ni mani kuri wathani muru na ni kuri undu ukaga ugathira koguo metikitie wathani muru utongoria muru no uthire okay na jabawira by the wataraise wali horo wayo yes watuka na my bandigiri the kwasokire gukiyumiria o umwe otoguo ndaigua ati tikuo uruti kuoya ni kwaga kunyang'ira ni kwaga kugana wasokire gugiuka ngeugiria atiriri vataraise eno iturai kagugu no uri urekire uguo rita riri arongereire mahiga maingi gukira yagire mara munyingi yongereire mara munyingi ko traffic kagugu niguo wikago guoka vataraisa metric ton 5,000 ri ikagayo gwakirwo 3,000 ikirwo mahiga taru ri na tigwicokia ndecokia utahete ruthari ni turerirwo ni president thini wa statement ile yake atiriri ati hena mundu agora hena milioni 150 kindu ta kiu ni agotire handu ciringi milioni 150 na akoria atiriri milioni 150 mundu angiruta ku you see urori andu marakuiguite ira ukiuga ni gwaka kanitha wa 1.2 billion urori andu marakuiguite ira ukiuga ni kunengera Harambee Stars milioni 600 mahotana riu nao marenyitana hathutha makoria atiriri urutite ku wecia kuiro imaku na ni maratara kamushara na magakwira haha na haha na haria hangi riu please andu aya ni marona maundu gukira ciugo wagweta ri makona na kuria thutha
Zack thina wa generation ya kuma kuri bote kwambata uguo ri turenda kuingira rika-inĩ rĩa Gen Z and we are not. Ciana cio kĩaria nacio njengari marogo matirakuigua no maita maingĩ nĩtũrageria gwĩteithia na kũiguithia ta tũramenya kũrĩa marĩ mabuku macio rĩ ndiũ no wa designire njenga thamũ tũkwaria maũndũ macio ũngĩrora mabuku macio mothe njengarĩ iũrore wakwete wa Parliament of Alls rĩ the themes imwe nĩ abuse of power rĩu ũnjĩra KICD nĩtũbatiĩ kũmũria gwathire atĩ andũ acio makĩrehe mabuku macio nĩkĩ atũmire marehe ibuku rĩrĩ na matiarehire rĩrĩ nĩkĩ na wĩra ũyũ bote rĩ tũrawona thaa ici ũyũ nĩ wĩra mũrute makĩria ma kuma 2014 mabuku marĩa ya kaiga 2014 or 10 years ũrore utau rĩ themes ya Parliament of Alls nĩ abuse of power hypocrisy ũhinga symbolism bad symbolizes various classes and political types. Even though the parliamentary representation hari ona ku thĩinĩ wa kwenu kuigua president akiuga atĩ okay kũrĩ na irani nĩcio irwo no we nĩcio kinya rĩu menye atĩ ona gukiugo kũrĩa kĩredi kondo mawakaranĩire nĩguo tondũ rĩrĩ koguo nĩcio irwo na itia tũkinyĩire wanyita ũngĩika ikũrũka harĩ ibuku the many other like a silent song no amenya themes nĩ irĩkũ njenga hena hypocrisy people's protest and soft power tondũ andũ aingĩ matirĩ marahota gũthererwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ njenga kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩgetwo soft power awakening nĩ atĩ nĩ ũgatonya the inner strength ya mũndũ na njĩra ya ng'ano rũgano ta rũu rwaheo no imagine kaitũ tũikarĩte ũguo kĩrathi na nĩwe arutani aitũ arutĩcio ũrĩa mama mokaga mena agacacia gĩcacia kwanja kaheana nagacoka kaheana ngerekano na tigo ũguo ũgatuĩka metagwo atĩ mũthuri ũre malala agacoka akandĩka play writers drama festival echoes of war rĩu agoka rĩu agacoka karĩandĩka targeted rĩu zakire njũĩ Jeff nenda no tukwaite na Jeff kuria nikio giatuma ngwete tuwikiria Mike so twerekeire ku thank you dedi to na mafukuma ule so one twerekeire ku na tu nĩ rĩrĩ inake mundu ucio wanarugama nake mundu uyu ukwiraga umukunyire njengarĩ niguo akuhe kura rĩ tondu nakeha one kanitha uyu njenga kwerwo ona tukuhunja reka nyingĩ tukuhunja tureka ithano tondu ũmũthĩ tunageni niguo mundu agatiga kuhunjia njenga akamba akanyita ũgeni Ũteti ndũnĩoka na kũrĩ ciake na kũrĩ cia congregation ndakwenda ora tuthiĩte Kĩrĩnyaga kũhotha na tũkĩhotha mbia nyingĩ tũtũkĩ tũkĩtwo kando hau akiwa mundu warĩ minister agĩtwo nĩ wahĩtia mũno akanengera executive yothe mbeca ciake we ũngĩnerire nuthu na icio ingĩ ũtũnengera irio tunane atungatĩri wathiĩte harambĩ Noro Kĩrĩnyaga na gũkũ atĩ nĩ wahĩtia mũno rĩu ti executive ĩno executive ya kanitha ĩyo nĩ wahĩtia ũngĩmanengerire nuthu na ithuĩ ici ingĩ tuna so do we need to have a conversation ya bũrũri ũyũ tũrania atĩ okay kuma nĩ haha njengarĩ tũgũthiĩ atĩa the conversation is very important. That conversation is actually guciria atĩrĩrĩ njenga mũngĩhota rĩ tũthondeka gĩbindi kĩa Wednesday maũndũ matuĩka na education Wednesday tuke tuhutie batuma mabuku marĩa marekwo nĩ ciana nĩguo na ciari tondũ na bote ndakumenyete kwĩna ibuku rĩega na rĩ nyũmba gwake aciari aingĩ rĩ mahana ũguo atĩ wĩna ciana ciĩna maũndũ mau no hihi tondũ ndũrĩ wagĩa na mwanya wa kũmenya nĩkĩ mekaga thukuru rĩ tuke tutwĩre aciari ciana cianyu rĩ ciraharĩrĩrio rũcio rwa kũria ciana ndũkĩmere atĩrĩrĩ athiĩ wĩna mwana wĩ form 3 na form 4 waku mwana ĩra kana mwanake ta thimuri nĩ mabuku marĩkũ marathoma ũmũrie ũguo tu wandĩka mabuku mau twĩke atĩa mũtũikĩrie nĩ tũgoka kũmũtaũria maracoka nĩ mweri ũngĩro next week tũmecoka next week nĩ tũgũka rĩu haha September tũmĩte education Wednesday ĩmwe ikana Monday tusitware ũguo tu mabuku tukauga nĩ rĩrĩ na tukarĩchambua ni tondu hebuku ũguo hebuku rĩarehetwo rĩkungĩtio rĩna themes cia wendo wa anake na anake
wendo wa iretu na iretu twariugiriria ni twariugiririe ni rokiretu kumujitite tukiriugiriria na tondu ndari ministry hindi yo ri tukiriugiriria muno na tondu ndari na hinya ri ni twahotire kunyitana na Catholic Church ni rahitukite ndore mahitukagia na angi ni kuhakana mahakanite kugerera civil society liberal civil society ile cionaga mbeca kuma America sigoka cikahitukia ibuku riu niguo ciana ci introduce tene ati muiretu kwenda uri ungi hatire mehia hatire yuru mwanake angiriririo uri ungi ni kawaida ona ngani ucio muonaga ni eriragiria arume muiretu muonaga hikitio ni muiretu ungi riu ciana ukambia guciroga tene sikeheria kindu kingi tokurio nakio kia guoya acho ndio metako bisexuals matikire LGBT bisexual ni one of the categories ya nyingi tukirugamia koguo gatothoke kaundu kau no tareke njoke haha hariri ndiritu hau njoerere he muruna wakwa bote maundu mau agweta matatu kwiragwo atiriri ati ungiona king'ang'i kioima mai-ini igikwire nguo ni ndwaru ina limunia ati irwarite iromo riigana madathi na ritho rihana yero no gone king'ang'i yakwira umenye ti kwega na tondu we nducoka mai-ini ri tiga kwambia gubotia king'ang'i ona korwo ni witikiega ona kio ni no gikurie na gitino ko kwira uguo niguo giguteithie no ngiona king'ang'i gikwira nguo ti njega undu uyu ngika mwega ni gugitikia itikia ona gitari kiega giakwira nguo ni ndwaru tondu matindaga rungu rwa mai ri we ni koragwo rungu rwa mai ndukoragwo rungu rwa mai koguo ndungimenya nima kana tima no witikie tondu ni gia gukaira tondu gikoe kiriraga king'ang'i kiririte maithori kirakotha itho na munuka nguo ni ndwaru maithori maracurukira ku gitikie irangithikiriria President William Samoei Ruto agicaya tondu ni aracayaga ira acaite ni ngukumio ya bunge aracaya ire onaga ni genuine tondu ni kundu kungi arakira akenda kwaria kiundu agakira ndaririkana ithe wange na muthuri mwega acaite na nerekirie tugo tutari wega twiri at least ndilego Ruto arekiire tondu ine ethomete kwi munene wake no ithe wange na ne athire uguo gicinga gikihiu haheka undu ugire akihongoko ciugo ici na ciugo ici cirahuthirirwo nginya kumunina hinya gikuyu-ini Moses Kuria makire bunge hindi iyo gikuyu kiria giothe giatigire Uhuru gigithie kuwi Ruto tangatanga giturakihuthagira PG iria yekirwo ya muico ni Uhuru Kenyatta ha State House na ndacokire gukaiguana na uringi irari ndironire history yecokera ati this is the first time a one time darling of MPs mundu wendetwo ni abunge uturaga na bunge kuma 08 uturaga maheaga mbeca uturaga mateithagia guthie thukuru kumahingurira kumagurira bathi mundu uturaga urugamaga na bunge ria mbere ni aramorotire aramera inyue uguo king'ang'i nikiroigire nguo ni ndwaru ira na botenda muthikiririe rioiga na tondu gutiri mundu utoe murugamo wakwa kuri Ruto for the last 10 years gutiri mundu tanjui gikuyu-ini ngimera nie ndihokete Ruto na Ũteti hospitality na tourism. Cascade Institute ni ũhĩtũkĩtio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mr. Mwangi, hey. Surprise! Rogiri, Bikoli, Fara, Ginyagaro ne tũragethire mbona gĩthingithia. Pia otoria twerete customer itũ nĩ atĩ twaruta ngano nĩ tũgwĩkĩra Rogiri na Fara na Beacon ciothe na nĩguo tũgĩkĩte arĩa magũrĩte nĩ thengio mũno na arĩa matenyitĩire kanyamũ kega gũkũ Bahati Greens tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ũkaigua tũre Bahati Greens with high store property. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404.
Aesop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia kou? O uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ni njui ni wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ni kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Hĩndĩ twari ũhoro wa teenage pregnancy tũrari atia tũraiga ũhoro wa kuohanda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years. Contraceptives cia kuhuthirwo uguo ni cikoragwo na effects wahota kuhuthira riu na muthenya uria urenda kugia mwana wakora ndurahota kugia mwana. Tuhitu tuturatigiririrwo thiini wa sex talk ino ri acio nio ene ciana ici ciraciarwo ni teenagers aya. Asante sana ni guthi nambe na guikarania na ithu ni message ya nyingi muno drona haha andu kuria US mokirite na ithu marerorera matongorete mundu gwitwo thuku wa Mwangi ekuria Phoenix Arizona. Asante sana ni nguonete mundu ngaha uratwira thikũ ici nĩ ndakenio mũno nĩ andũ aya me online. Njamba ya wĩra ũtwĩrire andũ nĩ maumĩte Facebook rĩu mathiĩte kũrĩa TikTok. TikTok hena mutumia etagwo Bobo wa Chapo. Nĩ ndamũcaria ndimũĩ personally. I'm just looking for her tondũ endagia Chapo online. That's good. Ũngĩ nake etagwo Jane wa bed sheets auga mũtikamake mugire duvet cia amaitu ati heho duvet irie nacio ni iria ihuragwo kibiriti haria cia thitima ona hena riri ona hena kanda gitagwo Rufus tugetaga Buru ndio ka Buru no arekurire Bururu etagwo Buru Buru tugetagwo Ndegwa riu Ndegwa no akurire murataruta muno ndamonire Njenga igarathi thio the handu ya ruma he kaundu ukukaga no coke tukunganiria na okirikaga kambungere teka tukungerera ga Senate Njenga he gavana twariririe ro igarona we no arataitu manjirire ithu turahoya tukona muthenya twehererio tu Senate tutiguo tudirane na MCAs tondu ati gavana wothe Njenga anyutwo Senate alotaga nginya na chitagwo ngokomerera ka chitagwo ngomi akautagia na ngomi tondu ati kou ni makio ati hau hatire njira igiri ithe ni muoyo ka ndegeku ndigwe tubakuga ati kavadi ku thaisha impeachment ati kavadi na guciria president hindi wararagia horo igi 150 million aragia horo wa governor ule wiraga kuhaguruka impeached. That is a conversation that you could think of with Senate. Gatagati kama maundu macio zaki tondu tugithie na mbere ri kwatuka na no marenda gukari matiroka ati tondu ati marenda gucenjia no ni tondu wondo tiati ndo kwina undu marenda gucenjia hithi kuga ati tariu ri na ni wega niguo ndikie kaponi kagurika maundu mare meri Ruto aroigire ri mare ngwendaga kuga mau ni mama na mau ri andu magitarwo aria maretikirio ri oigari njigie gutaranirio because it's a fact. Ni ni tuko toy ni ngoragwo na interest muno na National Assembly by the way na uria gwikagwo bunge na no ngikio maundu maingi na maundu makire baratakwo maundu meri mare ngwenda kugweta Ruto aroigire ri wa mbere ni raririe uhoro wa andu maraheirwo milioni 10 ni undu wa bill
riu ri hari marakara-ini make ri na guitwo ni marakara mandu aya ri hari handu ha make mistake ya kuga kuri andu moire mbeca mahitukie watho ti kuhitukia bill no turari uhoro wayo ri is already an existing law itagwo Anti Money Laundering Act of 2003 riu ri tondu ni erekagwo amendment ri yacoka bunge riu no nginya kiugo act kieherio tondu bill ya saino ni gwitagwo act riu ri iretagwo Act of Parliament riu iretagwo Anti Money Laundering Amendment Bill of 2025 brief history ya watho uyu ri wari na Uhuru Kenyatta hindi ria ahuranaga na corruption anegerete andu atatu wathondekirwo ni DPP hindi iyo etagwo Nurdin Haji wathondekirwo ni George Kinoti DCI director na mundu wetagwo Paul Kihara wari attorney general hindi corruption ya huranagwo nayo kamata ni mudirikanaga Friday kamata Friday watho ucio githondekwo ri wari ri kugiririria illicit flow or rather flow of illicit money mbeca iria ciraiywo ri guku ri tondu ciragererio kundu ri kuna ri cigeragerio maundu meri wa mbere cigeragerio bengi gugithondekwo regulation ni Central Bank ndungikira milioni imwe kana urute milioni imwe utandikite marua no kwenda kuruta milioni 10 ri wandikire regional manager wakorenda kuruta kana gwikira milioni 50 kana 20 kinya 50 ri wandikire mundu munene wa bengi iyo koguo ri mbeca cikiaga gutonyio na ni rikanaga watho ucio wahituka ndio maigite mbeca nyumba watho wake wari uhituke ni uyu Ruto araririria na watho uyu ri waguthaga Ruto na batoni yake kiurago president hindi yo ri ari deputy president watho ucio ni wa mobilizirwo gukimobilizwo ni committees yothe mundu angena onire na magego ahuraga thimu oragio ngania nguka ni mukundeithia bunge watho ucio kiringithio thi pa tutingihituke Anti Money Laundering niki tondu kaundu karia kari na thina na ni Ruto arenda akahituke riu ri na nigukwira nikiri ni kuga lawyers and big law firms have become the conduit of corruption andu maraiya mbeca magoka makanengera mawakiri mao maria manene cigekirwo nyamu itagwo confidential account na itagwo client account account ni njega no oke oe milioni 10 anengere ta wakiri tondu nerenda kugura mugunda kwi bote mbeca ici riu ni nie ndi nacio bote nengera maratathi mothe mandikitwo njengari ti njenga uri muriha ni nie ndi muriha na mawakiri ni makihuthikaga uguo ni undu wa confidentiality mawakiri maya ri mungiririkana wakiri wiho wari na rofamu yari ho wateithagia Kidero kuiya mabilioni ma mbeca cikihithagwo ri na nacio kiria githurwo senatari umuthi ni senatari mundu ucio ri mahakanire mapecha mutari muona Jailak ya hindi iyo na yatongoragio ni mubunge wetagwo Samuel Chepkonga agicoka akiguthwo gugikirwo muturi wa kigano no muririkane niguo Uhuru ari ambiririe gwika reform bunge akingata mikoro yothe agikira muturi wa kigano watho ucio no aremire watho uyu ri niguo urageragia gucokio no racokagio niki tondu Kenya yonete na kanua 2 weeks ago European Commission nira red listire Kenya as a very unsafe financial destination na riri turokire kuguthwo in a span of a month tondu turari grey listed tukirete uma bururi bathe no bururi umo koragwo red listed for the other red listed black listed mugi black list ni institutions icio financial institutions cia thi no bururi umo wethe guku thi wetagwo Haiti ukoragwo we black listed ko ndungigiria mbeca kana urute na ungigiria mbeca ko no wathira riu na nike micinge eguragwo tari mucingo ni mbeca kana inaguo bomu ino tanyenderia bomu ino ko gutire itio cia mbeca riu ri stage ni inya green listing ni bururi uria health wa mbeca mabururi maingi makiri green listed number 2 ni grey listing mugikirwo grey mwarutwo green mwekirwo grey ni kwiro mulero we turamuona riu mugirutwo grey mutwarwo red riu guti mundu ngimwihoka investors cannot trust you na kandu kangi gekikaga mathiri maria mothe mukombagirwo na mbeca iria ciothe cianyuka na sovereign boards cienja citingiingira tondu mutirehokeka Kenya ni thekirwo red listing andu niguo mataramenya marakara ma Ruto ri ta president riu ri maroi mariri ni ahetwo warning akerwo nginya mbeca iria ciothe
Kenya la qualified kuheo kuma UN UN kuma AFDB kuma IMF kuma World Bank na kuma kundu takuwa rathire JICA kuri mbeca nyingi muno ciumaga JICA na other European countries twina mbeca nyingi muno kuria nja citwetereire no itingingira koguo no nginya andu metikire atiri ungiona agitikira na ni wewe ti mutheru we ndangĩwe higaikirie uguo ukuga mutumia we rutori no theru waku andu megiko ndakoragwo no theru ucio no ngiona etikirite riu kuga andu aitũ na ndi muhunyuku na ndi na ndaka maga ihaha imundu ingi iranunga ndeithia ici hoire ndoro ungiona kinyite kuga hau ri ni ndu na ningwenda kuheana context ndo no wega tugika hana ino ni university kimburi koro kire university ningwenda kwira andu atiriri kire kira tumuone rutu agitengerania na kawatho kau hari mawatho mamilioni maria mothe maneanagwo bunge ri watho uyu waga kuhituka waku amend section hiyo ya kuga client accounts no ginya situikage scrutinized confidentiality ya client accounts no ginya eheri tondu ugo niguo thii yugite gitame kiu kiambe kieherio kuona kana eheri gitama giki tuona ge mbeca ici ciraingira hani ciao tondu ni zaki uire mbeca cia Murang'a account tondu niwe governor ukacihitha kwi wakiri wetagwo Ikua wa Mbote na tondu thirikari ndihetwo rutha rwa kweheria gatama kau kuona mbeca ici ni cia zakiri watho ucio urendwo mawakiri mehere koguo ri hekiuria muthuri ya kuritirira gucokia na ndikugweta andu 5 law firms nicio cirarutire milioni 180 ciranengera abunge cio itakugweta tondu na niĩ rĩu ndina hinya reke rute ambia magweta nĩ ngamagweta arikia nĩ ngauga nĩma nĩ ndĩmoĩ ndingĩigua thoni ingiuga haha maneo mbeca icio rĩ metĩtie mbeca I think they are 16 MPs harĩ kamĩtĩ ĩyo itakwenda kũgweta nĩ ĩrĩkũ aria maragĩrire ri merite aya ni makamanengera milioni 10 no nĩ metĩtie ciao igũrũ mbeca cio kari mundu arane gukuringana na uria hana zaki kataro wa magana matatu munengera ingiri magana mau akirie jenga kataro wa mita 2 nengera ijenga mita 2 mbotano wa mita 5 munengere ndito wa mita 12 munengere riu ri ciekagwo ngania ahana ugetwo mukawa-ini ukaneo ciaku no ndramenya ugweteirio milioni 10 na hau ni hore igwire rito aria maramburukire ta njoka cienda kumbe ciakwa cietĩtio milioni 10 na nĩirwo ngiri magana matatu nĩkĩrĩ gwire makaya rĩu ona rito akineganaga ri mutinamenya kuri abunge marakaire nona kile tothondekaga mĩtũngi tũgekĩra speaker ga speaker gatwekĩra kangĩatũrĩkire kanyamu keho karĩ gatarĩte yagamba gatia gatoga filter ona ga filter kangĩatũrĩkire ri yagamba speaker nĩ gatoga Twitter nona gatwita kangĩatũrĩkire ri uria mutungi wagambaga ucio nĩ ũndũ wa mbere ngoda kwĩra andũ atirĩrĩ na ndagĩkĩra context ruto na kĩaria maingĩ mani maria tũĩ andũ acio rĩ nĩ mbeca moire magũithie kuma kwĩ law firm icio nene na law firm ĩmwe rĩ ĩkuhĩrĩirie ruto ũrĩa ũtarĩ wona no ndamenyire one of the law firms ĩmũkuhĩrĩirie ũrĩa ũtarĩ wona ĩmwe ya iria cirahakanire behind we tondũ we rĩ rĩu nĩ president na nero no nginya thondeke nyũmba ĩrĩa ũkorwo nĩ ũrenda tũrehe mbeca ũndũ wa kerĩ wa kwere ngũgweta koguo ti maheni andũ acio nĩ andũ mena gĩko kĩingĩ na nĩ marĩire mbeca icio wa kerĩ ruto nĩ aragwetire ũhoro wa senate aroiga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ for example mũndũ na milioni 150 aroka nacio arutĩte ku nĩ ũguo wagweta kũrĩ gavana wĩrĩga gũticwo nĩ ekũhagũrwo arehire milioni 150 ahonokio na ngathĩti ya ũmũthĩ rĩ ya Standard mũndũ ũrĩa warĩ waciamũkĩrire harĩ arĩa marĩ nao ngathĩti-inĩ ĩyo first page kwĩna arũme erĩ me ngathĩti-inĩ ũmwe wao mena cabinet minister ũmwe rĩ na minority leader wa either house ndienda kuga nĩ ĩrĩkũ nĩguo ndikwenda kũnyitwo na ihenya ũmwe wa minority leader wa either house niĩ ndĩramenya no ndikugĩra haha na abunge angĩ atano rĩ magĩthiĩ makĩoya milioni 150 o mũndũ aneagwo o toguo tũiga senator ng'ania rĩ nĩ wakena kanyoni gaka tũkugĩte nawe kanegeni rĩ karaiga marendereo nĩ mega moke rĩ atĩ kara represent andũ arĩa mangĩenda gwĩka maendeleo no ti wende menaguo na bũrũri marenda onao makinya harĩa rĩ marume andũ arĩa matanathiĩ ira state house no Karen sorry arĩa matanathiĩ Karen ira rĩ rĩu na nĩ mũkĩrĩu marauga o matirĩ na Ruto na matirĩ na Gachagua kũrĩ andũ mahana ũguo opposition-inĩ amwe ao rĩ nĩ maragia mũno nĩ mũtũmĩre video yake thimũ-inĩ yake ũmwe wao nĩ mũtũmĩre video-inĩ ũrĩa athire agĩtwo mũkawa haha taũni akĩingĩrio Lexus 600
akigererio expressway agitora mukawa witagwo Agile we opposite airport akinengero mbeca ciake na ngari iyo ri niyo yari na kamera no ndamenyaga Deuli adwa yothe ukigorito kiuga ugu ugira umekire raw intelligence unfiltered uroni ginya video ugatumirwo video ukerwo kana na niona kadi yore oigaga ukuwa na gitari ne mwana nanga ni ngari ndego twikiri atoiga ate aya matire mwena wao nona tunyoni toto tukugeta kanyoni gaka akauga karenda maendeleo gatirende mukora gatirende muthamaki na tutirende opposition ni ndire wa Gachagua na ndire wa Ruto turenda kurehe bururi haria wagirire umwe wao ri kanwa muonjore ri umwe wao ni Senate is a senator besa akioya na nengerirwo milioni 5 even the amount wenda kuga ngari no tonyire da video erwo ukatuthie mundu witu na akuo ni munyanya weta bote mathie no bote ni amenya uri areka tondu ni koretwo kigamba muno ruko kigamba yes riu ri bote ri ni ahuthirwo ni system tondu ndiragamba muno na ndirahana ta ndiratuika muigua ni gatutu kada ni gatikioirwo atwarwo aneo mbeca na acoka so ona ri ririo ni uguo ri akiona ru handeka ndari riu akoretwo agituika muru makiria akiuga ona ni kuma kuri akoragwo ona akorwo ni andikaga ndo haya noho ni mundu mugine aufuna ndatu gatiriri Ruto akiuga abunge itu ni aungumania ri maundu maria mangi mothe tutari twetikia ma Ruto andu aitu ndamuthaitha mwitikire uyu ni wama na ni munjui mugithurana ri ati magithura miitu ri na ni akugite ri ngimwira muthure mundu utarahangira nda na mundu uraigwa thari magurire cukari ona umwe wao ri by the way ri umwe wao ri ona no aheanaga mbeca cia cukari uko ni muririkanaga 12th parliament ni kwageire scandal ya kuhakana cukari wa gikuo uhituke wa mercury sugar umwe wa tunyoni toto ariho akigaya na mbeca icio kioro na riu muthino uratwira bururi tugucenjia ni tukugarura maundu na ndire na Gachagua na ndire na Ruto taburo kama ikuwa hedeka one just less than tondu una tukire kirathi gia zaka 1 minute hedeka mwe tuke hariwe tabarira yake murere kai tuikirie Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized surface thondeketwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Nenda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ena security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiriri Mawega Company Limited.
na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä tå kä ra haha kä må rä nä ho å iguaga maå ndå marä a mothe university ä ngä korwo ä gä kå rehera njambaä ra ndona må thuri å gä tå ikua no notes ikuga atä nä guo twakinya harä hi tå batiä gå kä onora o ta nyoka kwanyu ndarakona kå rä nyoka aca no korwo nä kå rä a no kå rä kå ndå ndå wa Laikipia uguo må rä ga-inä so way forward tondå naigua nä mahå ndå mothe atä ona å gä thiä we kå rå gama tondå nä njå nä å rå gamaga no å rä rwo cå na kä tå cå na kä gå cå na kä nä kuga atä ta twarå gamirwo nä må ndå Njenga tå kä inå ka oro å guo anga twarä nawe Njenga ndå wega å igue karå twä bara kora må ndå akä ona ngari agä tå rå gamia tå kä rå gama twä ra atä rä rä na må ngå rä re cai twä ikå rå kia ndirica må kawa å kä rä kå gå tiarä twä werå-inä uma mbeca cigara ciringi 20 ithu ciakårekera ciringi 20 tondå nä kä onake arona mecia maungumania Njenga no nä atigire kwa maitå cai na mbirika ä må hä rä to no tu nä arona entitled kå gå rä rwo cai kå bara kå gå tirä na må kawa atä hau nä ho tå rä thä inä wa bå rå ri å må ndå witå bå rå ri ndå rä handå hega na he hä ndä twaragia o gå kå university tå kerana atä rä rä nä gä kä ro kä rä kå kä agä rä nä gå korwo gä kä rå ngå icå rä thä inä wa gå thondeka kana rå gendo-inä rå rå ithuothe twärirä irie rwa gå thondeka bå rå ri nä ha twagä rä nä gå korwo tå kä hutia hä ndä ä tå raria na andå kå rä a matå rainä tondå nä wanjå ria å horo wa gwitå ndaragwo na kä na itanoka hau nä ngwamba gå kwä ra atä rä rä hä ndä ä rä a watho å cio å kå gwetaga Zack wakungumagio kana wagiragio å gä e hinya mbunge må ndå å rä a wa mobilizaga ambunge acio nä getha matige kå hä tå kia watho å cio nä getha maå cambä core tondå hä ndä ä yo watho å cio ndå amå bavaga nä wä o må thä å renda å hä tå ke no ndarahota kå hä tå kia no ngä å ka haha harä tuorie horo wa harä tå rä that is the most important question that we can answer today tå kå geria gå gä cokia na mwicirä ria å rä a Ngai atå tanahä re naguo å horo å rä a wä wama nä atä rä rä bana Nderitũ ndaneigä ra andå ikä ro ciothe ciä thä na tondå wathiä thibitarä rä nä gå kora mathä na me kå u no gå tirä må teti å ikarä te thä kå u thibitarä ndawa iria ciyagwo thibitarä rä itiyagwo nä må teti koguo nä ndä ramenya kå rä a rũgongo kwä na thä na nä tå gå cenjia no bå rå ri å wa Kenya nä å gå batara andå mathi mehingä re kanitha-inä ti nginya rä rä a Jesu akamainä ra parapanda nä nginya må ndå ambe yå rie ciå very difficult tå kä ambä rä ria ndereti rä nä twä rirwo å horo wa kå ndå Njenga mathire harambä na Nderitũ mathiä harambä rä makä rwo mwanengera kamä tä mbeca ciothe nä kenai tå kwenda kå gea na icio ingä onani ndanathi ngorio nä må ndå å kwendaga kå ruta cigana renga icio ici ingä nä gå kwä ra å rä a tå gwä ka at a church level koguo kiuria kiu kiroka atiriri na tondu university na students ingi muno aria me kuria online aria me TV na aria maricoka kwirorera tabarira eno tuguthondeka bururi twambiriirie naha bururi uno tuguthondekire kuma mundu kiumbe mundu we mwene abeite mucemanio wambe wiyurie atiriri korwo ni uhetwo mweke ucio wa guthie bunge tondu ni twirwo aria mararia muno makoiga matire mwena wa Gachagua matire mwena uyu ona ni oru makeria ri aria ange nao me mwena uria marageria kuga ati watho ni tuhitukie nio magiririo hitukio riria meciragia nio mararithio niguo ri ndiuka ni rona twagirire ni gwika atia twagirire ni kwamba ku make sure ati mundu uria wi kuria macinani mundu uria wikarite thi amenyage niwe thirikari na niwe bururi. So the country starts with a single unit ya mundu umwe ikagia na multiplier ya andu aria milioni 50 tukoragwo thiini wa bururi wa Kenya no tungieherio mwe tungitiga bururi wike veri tondu riri ni nyenda kuria andu atiriri weri hari uriri niki ureka at the level you are agikorwo manufacturer ri ni ura manufacture kindu gitangirio ni mundu
ati we ni wega muno tomato sauce iyo ni chemical theri urathondeka no ugathondeka na ugathii ukamitwara dukaini irio ni mwana wa mutumia we ugacoka ugathii ukoya mbeca ogo niwe mubunge ucio turerwo ukagaya mbeca nigetha cukari we na maki uri ume ukionyuo ni andu itu marware cancer we Mombatha thito ina cukari muru thumu ugacoka ukamihingura na hwaini ukainuka kwi mutumia waku na ciana uthekete muno na nyama kiro na toothpick kanua ati hindi iyo riu uma wira no uria weka warekereria cukari uguthie urage andu kahora uguthie urage andu kahora miaka 10 iri ukamirimo mingi gutengera India na kuria kungi we niwe wanengerwo igiririki haria thiini wa thoko ici wonaga kuria macinani nduratongoria andu acio na kihoto nduramatongoria na kihoto hau thoko na we niwe mutongoria wa thoko urarire mbeca cia tumia mararogotete haria gikundi-ini kiria we ukoragwo angikorwo wi wa muthemba ucio ri urorota mubunge no kuorota governor na andu aria angi uri na authority ri you have no moral authority ugacoka riu ugoka ugakora maundu maria Ndiritu twaragia horo wa githurano na Ndiritu ni aithomithagia maundu muno akanja ni hindi ndiracokanĩria mwere ni hindi ndireka maundu maria mangi nigetha hurunje nyoni iri you see we've made our political process an extremely expensive affair ati unnecessary ati thaici undu uria munene muno ungika ni kwamba kuria mundu ucio ena ki andu magithimwo hinya guria gicagi-ini kana kuria macinani nginya guku Nairobi mathimagwo hinya na ena ki. You know the biggest question ni ati arutite ku mundu ucio thiaga gathukumaga ciringi gake ri si muthuri wa njeri ati na muthuri ciana ititigagirwo ciaca ciana itigagirwo gatuka karia hingurite kahandi karia wendagia kiria au no ngira murugu okendagie no ndungimwiraga riu ni ndirari muteti riu nawe okothie na mbere gutigirota kiu ati nayo roka mbunge to tigwaku ni gucagurwo acagurwo so tukwamba twire andu atiriri it will start with a single unit na single unit ni kuga atiriri what are we doing individually turi a Kristo turi ithiramu turi andu aria angi he mundu nyoni yandikite akoiga atiriri ni aturite etikitie muno na uhoro wigie witikio wa dini ya githiramu tondu andu acio ni mari witikio munene na no nginya tuge uguo ona turi a Kristo no acoka ekira mbica ya andu 5-6 hau na ni ithiramu miario yao mitugo yao ira makoretwo mageka akoiga eno aya neo mangituma kuma muthi nyajie ku doubt nyajie gwikirira nganja na njiriri uhoro wigie dini ino no iwo ni andu 5 maratuma mitugo ya andu acio ri niwe iratuma mundu ekirire njiriri ya kiria aretikitie tone hari gwatiriri ungikorwo atia witikitie na ugithie na mwitikio uyu na niwe urahota kurugama king'ang'a-ini uguo ukoiga korone ni ingioragire ciana 500 ungirake gathia karugama koiga atiriri ngiri 5 ungiakoiga atiriri cia kura ri ni tukarehe ni twarekia kura no ciarega kuigana ri ni tukaiya na muga mutire haramu riu no twirie ni ukuiya so andu acio ni maraconorithia koguo o mundu ri from the individual unit onaria mekuria gwitu micini ri no nginya mundu ayo itemi riake niriku na ndirameraga atire muthenya ungi itemi riaku rikambiriria no rio gaikia kura yagikorwo ni ndukwenda tukuhold responsible uri ureka kuria ri uikagia kura atia inu ihere twirigite kwira athuri ingi matige go take back bencher tondu athuri maroka rucini muthenya wa gwikia kura magathi makiuragia atiriri turathura oi wakiuria murathura u na ku nikuo thibitari cianyu githomo gia ciana cia university na maundu maria mangi mothe na mawari atumia ku ni kwara mateirwo mundu thiko ici kirima urathi ugathigana ugeka maundu maria mothe ugwika ugacoka ugoko kari hatumia 500 ukaihuria horo ukainirwo mekirite macuka athuri he muthuri wakore gwitu kanyagia twitaga John T hendi erigite kunjira atiriri merigite guthie handu mucemanio wa gisiasa na mathi mucemanio wa gisiasa muteti okarikia ri ni akiugira andu mabangiraini maheo 500 athuri arika riake now pain ya John T ri ari riri athuri arika riake ni amoinanagira raini-ini magithi kwa ciringi 500 but hari na youth 5 na hiya na ngiri muhuko hari na athuri 5 mari hari akando ni maregire kuya mbeca icio na makiuga matingicienda oragia kiuria kuri atiriri no abatie mbeca icio 500 muno makiria ni muyuthi uria waciregire kana ni mundu wikati angikorwo ugaikia kura ni undu wa gukorwo he mundu wa kunengerire kindu nduna muthikiriria nduna muria ciuria nduneta ngai akuonia haria maguta make magekorwo mari we gutire bururi uraka
we na mũmbunge ũcio wĩ mbunge ũrarĩa nake kama ũndũ marĩa mangĩ mũtirĩ tofauti kĩrĩa mwĩkĩte nĩ mĩeke yanyu ĩtiganĩte ũyũ mweke wake wa kũrĩa nĩ kũrĩa mũteti ũyũ mweke wake wa kũrĩa nĩ kũrĩa thibitarĩ yaku barabara yaku na indo ciaku inyuothe nĩ kũrĩa mũrarĩa gũtirĩ mũndũ ũtararĩa inyuothe nĩ mwere mũrakĩrĩa ũrĩa arakĩrĩa na gĩcigo kĩnene we nawe ũrarĩa na moko hau no tofauti ĩrĩ way forward Nderitu nĩ atĩ ndenda ukuraga gatubia way forward nĩ atĩ ndugatunegenie tutina ndoyo na nĩ ũgwetagĩra rĩtwa rĩu kũnegena mũno na nĩ ngwĩra nĩguo gukaragia ĩkebe waikua na niĩ tũhanaine nake we arũĩrĩire wĩyathi akĩingata nyakerũ niĩ nani ndĩraingata mĩkoreno tũ ithuĩ rĩ twĩna wothe nĩ wĩyathi mũrarũĩrĩra wothe nĩ wĩyathi tũrarũĩrĩra we wĩ mau mambo leo niĩ ndĩga guka ka mau nake guka rĩ mau akĩhona gũkomanya nĩ mĩaka mĩingĩ mũno enana ona coco nĩ ageririe so ndiĩ kana wakona ndĩ mũkora ingĩthiĩ nana so ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ kindly religious leaders atongoria athuri atongoria a atumia ta mutumia ũrĩa twĩrĩirwo warĩ wa Naikuru imagine they are good human beings that exist kũrĩ na andũ ega makoragwo kuo korwo no tuagĩe na mwĩhĩtwa witũ gũthiĩ na mbere nĩ wa kũnengera ciana ici tũrathomithia mabuku maya maingĩ nĩ wa gũcinengera bũrũri mwega gũkĩra ũrĩa ũrĩ thaa ici ithuothe twambe tuige mĩrothi twambe tuge atĩrĩrĩ haithuru nĩ twakinya harĩa twakinya na tũtigũtũra Njenga ndakwĩrire mũthenya ũngĩ twarĩ nawe ngetĩkia indo ici tumwethaga na hinya ũũ igatũma nginya mũrĩe indo cia mũndũ ũrĩa ũrakaya mũno igatũma nginya mwage kũrigita mũndũ thibitarĩ-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ ngetĩkia nĩ cia bata mũno makĩria rĩrĩa ũgaikũrũkia ũguo irima karumbeta gaku kahuhwo rwĩ nĩ kahuragwo rũgũkũ gakaringwo na nĩguo mwathani agĩkaga ũcoke ũharũrũkio na milioni 3 wĩrwo nĩ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga njĩra-inĩ icio wakinya Sayuni ũtanaingĩra wĩra-inĩ ya kũingĩra ikenero rĩ wĩra-inĩ no ũgũre mbembe hau no ũgũre mbembe hau na nyingĩ ũgĩkora mũgĩthiĩ ũraconga igwa hau rĩ rĩa kĩgwa wetereire gwĩtwo kwa Ngai gũtirĩ irio nyingĩ na nyingĩ ũgĩikũrũkio kwa ngoma rĩ ici milioni 3 rĩ no wikarage ugaikia ngoma kindu agakuhe wira wa gwika ngagura mai makuhoria mu andu mai rugamira hau bote to niguo kunde kanyamo ndino na mathaa maitu taguthina marathira ri kaururo kamwe Zak na njo hihi na tatwerekeire guthii teke tucokerere Njenga ngagera handu ke ngona mboga thaka ngona mboga kabici Njenga mama ihana tamara mathenge Coven yale gloria guci guci ne Coven yale ate ne Coven ya imbaga gatarika gloria he no mwene ici tunare woho ukagerie oyo ri dawa iria huraga mboga we kuraga na mweri na nuthu na nĩ mboga ithia mĩeri 3 ngĩrwo atĩrĩrĩ oya tũrĩa twĩna tũgunyu anyita wana gũkinya tũkĩrwo nyama itatambwo nĩ ngindo kahutie rĩu rĩ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩmi nĩtiguo nje no we arenda gũtonga Njenga tondũ timuka kana ciana ciake irarĩa no ko mwarĩ wa nyina kana mwarĩ nyina ena kũrĩa Nairobi nĩ warĩ ndĩra gũgũtwara as basic as gĩtũngũrũ Njenga andũ maroro guo makonanga kwĩ kura na thoko ĩrĩ igũrũ gĩtũngũrũ gĩkahũrwo ndawa ya ria gĩkoma kĩangwa nĩguo kĩgethwo rĩu rĩ nyanya ĩraeruha ĩgatunĩha thoko yathũka akaroka nduka akagura ndawa akamihura igacoka green nĩ ũronire rũgano rũrekirwo ũhoro wĩgiĩ cases cia cancer Njenga iria cionekete gũkũ matũra-inĩ maya maitũ ciumanĩte na ũhoro wĩgiĩ herbicides iria irahũrwo na maũndũ mangĩ maingĩ na kĩnoria kwĩyũria atĩrĩrĩ we ũheagwo kanyamũ nĩguo ũthure ng'ania rĩ wĩna kĩhoto kĩa maendeleo he mũtwarire anjĩria atĩrĩrĩ niĩ nĩ mwere ndĩrathondeka tuka mwere mwena na niĩ ngagũra gĩtĩ ta arũme arĩa angĩ na ndigacoka gĩkana igũra gwe ndetha mwere tondũ rĩrĩ gũkũnengeraga ngiri ũtakĩrĩ mũrũ wa maitũ ĩkamwana wakwa ĩyo kuguo nĩ kuga atĩ oya ngiri mĩgaĩre mĩaka 5 nĩ 200 mwaka gaĩra mweri mwaka ciringi 3
ucio niguo thogora waku mutikorania na mundu ucio je hihi kugu tuguthie na ko kinothia reke njuge atiriri ni wega muno ciugo icio cegotwe muthuri ni nginyaniru wega na ngwiciria as a way forward that should suffice na njuge njenga maundu maya twaragia haha makanithari ti maundu mahuthu nona kanitha no yatureheire thamaki ule weho ti maundu mahuthu tondu nona wathie kanitha ni nguhe na example yakwa mbeca iria waruta ri otoko mukugite ri kanitha nyingi ndathire ri ni ucoka wigua atiriri andu makauga atiriri na ni mundu kurugama kanitha-ini na riu ukimenya icio waruta ni njega muno ni cia kuya ni cia aria membere ndituma mwero uyu atia koguo ukiuma atumia ni marenda gukuona gate-ini we mwetere ni jeshi ukirikia na jeshi uguo ri jeshi ni andu anini ri muthuri umwe agatumana agagutoka kwira na riu athuri marakiuga matiguka gwiciana na atumia umabange ukimenya uria ugwika na athuri urauga horo mena nderu no to nderu tu nderu na kanitha mugukite kanitha nyumba ya Ngai no muteti agayanitio agaturanio tamara agayanitio agaturana muteti ndathia kanitha imwe botere ambiriria campaign wega ndaragwa ri ndethia kanitha imwe obviously uguthi kanitha ta igiri sadi kana ithatu reke njuge atiriri na andu itu ha muthikirie tondu I think this is a way forward kuri mubunge turacemanirie uguo oiga muracemanagia nake na ngwiciria no akimenyire no tondu ndakwirire ngiuka ngimuria atiriri mundu itu tondu ndaiguire ukiaria miario ingi na haha ya kuga no mwende kwahurania kirimari ati andu aitu matiga mahuranio ri ngimuria uri oigwa gikuyu gikiuga rika na nyumba itiumagwo urenda andu a nyumba ya nyuma miume mathiku akinjorote akinjiko nona haria twari handu iguru nona nyamu iria ngikira cuya maitho ngiona itinga riiruci rikago muthenya matawa chi Mercedes G-Wagon tutawa kijira ore niguo thogora wa maundu mau ndiroigaga na thondekete indo niguo anjirire thondekete indo ona to nginya ngarugama kuri andi ngathie kungi ndimagure na no magathura ni ndi hana tawe Zack ko hana tawe ndigire indo na ngine ndiarakarire tondu that's a fact tutihana ine na kijira augire table of fools good wisdom of fools it is a wisdom of ni ugi wa ma andu acio arauga ni agathie kugura ri na ndahititie ri tondu no kugura magurire ri abunge aingi aria me 13th parliament mathiete gwetha mbeca cia guka ugura aikia kura 2027 no doubt na matihithaga 2027 ni githimagira magakimagura why not riu so do they have money they are making money from all of us mutirakiri ne ruto marogania nginya mahaki bunge common knowledge that we know riu uri ruto atamera ri ni ati matura gwake mamwitagia gatenda gaka mamwitagia kawira karia mamthia kwi kidiki kumwira rehe mbeca maneagwo milioni 3 cia kumobilize groups milioni 2 ikarehwo waneo milioni 3 ndaragwa erwo thie ndaragwa cokaniriria andu milioni ici ni 3 ndoka ri ngakurehera milioni 2 empowerment na ni uri gicoka ugithecokere giaku hihi meri matano kana mugwanja na no akireherwo andu aingi koguo ri maturaga they are doing business with executive bunge itu ri yahikire kuri executive negetarura marriage certificate matingiuma an extension of executive. It is not even an extension. It is an appendage. It is more than an kugucia in siamis ni mahatha matangiti matura metagia ruto mbeca matura metagia ruto tofara tondu kwi maundu matatu regire ruto agikaya wa mbere tofara cia kera ni iratunywo ma MP magakaya CDF ni irathi gutunywo magakaya matura mamu blackmairaga hitio huti ici ni tukuonana gutire mubunge igiuga na njugire gutiaka matigari Ngai ni ari matigari setagwo na githungu remnants God has remnants all over the world ni kuri andu matigarite bunge ega mutigakwe ngoro ati bunge ndiri andu ni kuri andu no ni magire mugambo tondu matihotaga gukinya kuri migambo irarutirwo na number 2 ni maretigira wambiriria kwaria uhoro wa kuoneka korari ore kwagiriire ri ukamba ugiethu ku bunge tarugo ruto Japan mbara iria iringithitio ni ma-MP maruite ona kuri andu maraira makirwa ungirora hashtag Twitter umuthiri maraiga we are all MPs ndu ni manyitana tondu ni mona riu ni mambiririe kuhurwo uria manyitanire uhuru ambiriria guthondeka bururi
nĩ manyitana we president athire na MPs no nĩtũkũmenya Japan obviously nĩ ndagĩka ĩrĩa ĩtatũ no arĩa aingĩ rĩu nĩ mambia gwĩtania ikuo cia mbeca ciakwa wathire kia mbeca ciakwa tia mahũranĩte ngundi gwĩciria na kwĩna angĩ matarĩ magego ĩra irekĩrwo na makũhũra no ũguo magĩtunyanaga mbeca makĩũranagia nginya agacoka ngwenda twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ na haha nĩho ngwenda kũrĩkĩria tũkĩrĩkia Jenga twarĩ nawe haha 2012 no 2017 tũrarĩ na haha 2022 na God willing tũgakorwo haha 27 tukigeria o gũgĩkore twĩkaga ndĩritũ mũingĩ we ũranjĩndorera rĩ we ũranjĩndorera twĩna ikua we o harĩ ũrĩ toko wĩhĩtĩte mũno ũrĩa ũtagacokia aya no kũrwo wĩhĩtĩte mũno ndigacokia Ruto ndigacokia governor ndigacokia senator ndigacokia woman rep ndigacokia MP na ndigacokia MCA no kũrwo ũrehĩta ũnyitĩte mũrĩngĩti ũguo ũgakunya mahiga no tareke ngũrie wĩna ma ndũkamathura okora njĩra marĩ ũranjarĩria haha rĩ arauga atĩa anja nĩ ma ndakamathura na acoka akagweta rĩtwa Gen Z makoinĩte makauga yes akauga yes one time okay yes one time rĩu hau nĩhotete kũmokĩra kũrĩo waika ndũkathura andũ aya wĩnao mũgwanja ũgathura ndinoria u ũgathura kĩ what are you going to vote tondũ mũthuraga mbia no nyita na mũthuraga ciama ndinoria no nĩguo rĩrĩ ndirakũritũhĩria wĩra Ngai nĩwe wĩna magakorwo irebe-inĩ ona ni ndikane gakorwo irebe-inĩ no tondũ nĩ wanjĩra ndũgathura arĩa wĩnao rĩ ũthuraga kĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũthuraga mbeca rĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩte Ruto mbeca iria cigaitangwo bũrũri ũyũ gũtirĩ ũkĩrĩte gavana waku tondũ no mbeca maraiya gũtirĩ ũkĩrĩte senator waku no mahaki maroya senate na gũtirĩ ũkĩrĩte mũmbunge waku no mbeca maraiya makĩũnganagia ona MCA waku rĩ magũcemania na gavana marekerio tũbara marekerio maĩ marekerio gũthiĩ thabarĩ o mũndũ oke na mabesa gũitĩre oko ũthuraga mbeca tareke ngwĩre mũndũ witũ okorwo ũthuraga mbeca we ũgathura Ruto oko ũthuraga mbeca tondũ no agakũhaka oko ũthuraga mbeca ũgathura andũ aya othe magũikĩtie irima na magakũnina nginya gĩthomo gĩaku wa mũico okorwo ũthuraga kĩama kũu ũrĩ kĩama kĩu mũroiga nĩkĩo mũrenda okorwo nĩ kĩama we ũthuraga atĩ nĩkĩo kĩraiguo kwanyu kĩama kĩu andũ arĩa mena kĩo ndagĩka ĩno no arĩa magũikĩtie irima rĩrĩ ũrĩ na no marathiũrũrũka makiugaga ti kwega tondũ mahĩtanĩria mwere-inĩ na mũtu-inĩ na glucose-inĩ na nyama marakara no kuma moimire nja no mangĩhingũrĩrwo mũrango magũthiĩ marĩ ngima ona matethambĩte moko ũgatigwo rũriyo-inĩ koguo wĩcirie kĩrĩa ũthuraga no ndũgecirie mũndũ rĩu rĩ tondũ Zak ahota kũndindĩkĩria kona-inĩ aca ndikũhutĩtie njamba ndĩkore ndiganie ndĩkore ndinahota kuga ũhoro rĩ cira ũhoro rĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ marimũ rĩmwe nĩ metanire makarĩa kĩmondo no nĩ harĩ kamwe gatarĩ congo karĩa gatarũmire no rĩrĩa no kau noko kahonokire mũndũ wothe arĩa ũkũrĩa rĩ akorwo karimũ karĩa karĩ congo gatarũmire gakĩhonoka andũ nĩ macirithio andũ nĩ mekwo atĩ ũhoro wĩgiĩ na nĩyo nĩ ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ ndikwenda kũhĩtia na mathaa ũhoro wĩgiĩ ciama no nginya ikorwo cirĩ kuo Zak no ũhoro ũrĩa wĩ bata nĩ atĩrĩrĩ na nĩguo tũkwĩra andũ a kĩrĩma ũmũthĩ ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ a kĩrĩma gũtirĩ kĩndũ gĩ bata angĩkorwo kĩama nĩ gĩa bata gũkĩra nominations mũtigũcoka gũthiĩ gũikia kura hĩndĩ ya general elections rĩrĩa mũtoĩ no wamũcagũrĩire andũ nominations-inĩ umirai muthie mugacagũre andũ acio muona nĩo magĩrĩire nominations-inĩ nĩgetha mwagithie kĩene mĩkora ya nomination ĩrĩa yũkaga ĩkamũnengera andũ arĩa ĩhakĩte rangi nĩ bunda ĩkamĩhaka rangi mĩcore ũguo rĩrĩa gwacoka gwathiĩ kũira yakinya mbunge tondũ mbunge nĩ kũrĩ mũnanda rangi ũgaitĩka wothe no nĩgetha mũtikanengerwo Wambũi Mũrĩndũ mũtikanengerwo bunda mũkĩragwo nĩ Wambũi Mũrĩndũ ĩrĩa ĩtagwo njagi mwĩke ũguo ĩ mu make sure nominations iria igwĩkwo nĩ ciama iria mũkwenda tondũ kĩama nĩndamenya kũrĩa kĩrĩma kĩama nĩ DCP make sure you participate in that kĩu nĩkĩo ũrenda nĩkorwo kĩrĩma-inĩ ndaiga atĩ kĩama nĩkuo gĩkwo ti ndĩrenda nĩ andũ no mũrego kĩama nĩ kĩmwe DC mũrego kĩama nĩ kĩmwe kĩrĩma nĩ kĩmwe ndoiga ciama kwĩna Jubilee kwĩna PNU kwĩna DCP kwĩna PLP no kwĩna PLP na kwĩna DP tuge ciama nĩ nyingĩ no ciothe iria igeka nomination DCP wĩkũmũgweta mũno na we
watu wanyire DCP riu ri kiama gitu ri ni kirauga ungiuga kana cha tukwenda kuoya level na ni wega ndio kutumania matuko mangire njenga twacoke ngatho tuma na engineer ikua bote na ninge bathe uri PNU kana uri ni the Party of National Unity kiama gia kifa kina the National Organizing Secretary. Okay. PNU. Yes. Na hwaini tuko tukiro nawe thini wa radio ino kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku mathaa 5 kamwari ga kenda mathaa 5 kamwari ga kenda njengero gatiriri ukenari ni ara macaragia thayo ni undu ni magetwo ciana cia Ngai njenga kauduro kamwetu andu araigua makiuga atiriri ndaigua igua mwanake oiga ate mwanake ucio auga one term riu kiuria tondu andu ni marehitanira ri gotigia tare irony as a statement ni murehita muno mutigathura no runa ngukuria ati okay kuguo no ucio waku ugaithura wewe na waku wewe igunima ona ni urehita ndugathura uyu ndugathura ucio so waku ni uriku no ucio we nake waku waithura Beroni uri ogoka mwega mugana muthenya mwega twagikororwa haha asante ni ngatho nyingi muno tene muno riria nyamu ciaragia ni hakinyire handu gukigia na githurano mutitu na riria gwetanirwo githurano mutitu-ini ucio kwi andu metagwo mathanwa magicokanirira na maikarite handu ruwi-ini makinorana mathanwa makiurania no tukuhe kura citu mathanwa maria hakiumurira rimwe rikiuga atiri rekei tuthure muti niguo ukoragwo we hakuhi muno na ithui makiriganirwo atiriri ati muti ucio niguo uhangiragwo ithanwa ugatema muti uria ungi utindie thayo ungirori mugukumia nake Jehova Ngai amurathime. Amen.